Cohe wa magi tekira kanuthu na ndukanjikirire kaka. Aya reke nani ndengerere mugate haha mwindi mweusi. Arabu mani muongerere gathubu na biribiri. Arabu menye twarikia turacemania ithuothe haria mwindi mweusi. Muikari wa Dagoretti Ndonyo gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanja. Invoices marihine kuhitukira M-Pesa Paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matagi, making Kiambu great again. Ngathĩti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrĩrĩa mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Neza ithano na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College tũgĩkũrehera Linda kesho ya mtoto wako campaign. Ihinda rĩrĩ mwana waku eterere results KCSE 2024. Twĩna kothi cia moko cia kahinda kanini ikũmũteithia boost creativity yake atuĩke hands-on person, akorwo arĩ self-reliant. Mwandĩkithie ũmũthĩ athomere programming, computerized accounting, culinary arts, dreadlocks, barbering na ingĩ nyingĩ. Tũcerere our campuses: Kiambu Petras Plaza, Lemuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Naikuru, Sokoli Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayo Kamboi gemeka memefem Nekola ito neka memefem Mwena wa Nyeri na mwena wa Meru Kamemefem, kamemefem. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩgũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcihorera nĩguo gwĩkĩra. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Huu ni msimu wa upendo, msimu wa kueneza tabasamu ya Krismasi kwa wote. Mwaka huu tufungue mioyo na milango yetu na tuwakaribishe Wakenya wenzetu, tuzungumze, tucheke na tusherehekee pamoja. Tupaze sauti zetu kwa nyimbo za furaha. Sambaza furaha hii Krisi, tuje pamoja kwa upendo. Safaricom. Batareke nguire ndirarĩ kwa wa magi maena gĩtĩ kĩho kĩracomoka no kĩu gĩtagwo rikiraina gathemba. atĩ rikiraina? Yes. Nĩkĩo thikũ ici rĩndwo mĩcemanio ithiagwo gwake, mĩcemanio gwake hingo ciothe. Ona ngwatanĩro ĩratũra gwake. Atia Kaĩ magũraga kũ itĩ ici ciumaga gwa kambuni ĩtagwo Modern Furniture Pacific. Aya nĩo athondeki a itĩ ngũthi na itanda Kenya yothe handũ ya rũma. Nĩ onani nĩ ngwenda. Makoragwo kũ nakũ? Makoragwo kũrĩa Nyĩrĩ, Nairobi na Naikuru, no nĩ maderivaga Kenya yothe handũ ya rũma. Na rĩu ingĩenda kwaranĩria nao nĩgetha mbuke-rĩ, ingĩmaruta kũ? Namba cio cia thimũ nĩ 0716335555. Wauga metagwo Modern Furniture Pacific? Ĩni. Nĩkuo thiĩte. Right, thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho. A very good morning. Na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba. The Tea Master. The Tea Master. Good morning. Good morning, baby T. Good to see you. Happy Jamhuri Day. Happy Jamhuri Day. Very good. Turenda gũkũ appreciate we ũratũthikĩrĩria mũthikĩrĩria witũ, nĩ tũthiĩte wega gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Ona wewe kũrĩa live, thank you so much. Twetereire njorua itũ ya kothi na nĩakinyĩte, koguo nĩ biru tũkũrĩha. No twambe tũgeithie we Mĩa Elizabeth Kang'ethe, nĩ ndĩrakuona. Anne Gakere, Wambui wa Gĩthũrai gĩa 45 roigo kinyire tene mũno. Nick
honest nĩ ndakuona. Thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Hakigathirwa Jenny nĩ matronwo kũrĩa Limuru Girls Sarome wa Summit MCA Kuria wa Thogori na nĩ ndona Jimmy wa UN Rwathi wa Jenny a very happy Jamhuri Day. Good morning. Yes, ndona mũndũ ũgwĩtwo David Gacero wa A+ Motors mũndũ ũgwĩtwo Samina Kunako Gurawathi ka Tyson Tours Boni wa Brimac Electricals ndona mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samira Mobiles Kenywa wa Farm Fort ndakuona Lydia wa Mathai we Korea Muiga Mode wa Kayore Alex wa Jamia rakwira happy Jamhuri Day baby T ndona mũndũ ũgwĩtwo Sam Mama Alicia Kari Arts Matu Korea Prison Roiro anasema wako tuned Kevwe Korea Delhi ona mũndũ ũgwĩtwo Kevin Korea online Samhong happy Jamhuri Day maromereire mũno Mso Lilian. Thank you so much online George Wilson. Are you ready for jorua ya kothi? No mbere nĩ wega gũkwĩra mũthenya wa rũciũ Ngai nĩ agũtũkinyanĩria Friday yato yake ria tuhoyaga tariki 13 turahoire date ya gukorwo twi kuria ndonyo ya Ndagoreti twina thikiriri itu na arata itu ada ndonyo ya Ndagoreti na matura maria marigiceirie na Ngai nĩ atuigĩte na nĩ rũcio muthenya wa rũcio Friday Muhindi Mweusi supermarket tukorwo tukimirugiria na twina kindu gigwitwo 50% discounts irio ni ta electronics guo irato indo cia kuruga cia kuria matunda ona haria bakery-ini ndirakura ni uhoro wa kiriu ni ukeyumiria tondu I will be there na no nginya tukainero ni mundu ugwitwo Waithaka wa Jeni ni muthenya wa rũcio kuria gwetagwo Muhindi Mweusi supermarket ni ukeyumiria tukorwo tugicenjamuka nawe turugurie Muhindi Mweusi supermarket Ndagoreti market branch neza ithano na ndagĩka 23 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Gũkũ NIPS ũrĩ na mweke we mũrutwo gũtrain skills na world class facilities. Mũciari, ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere kothi-inĩ ta engineering courses, hotel management courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi ingĩ nyingĩ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere tũcerere campus citũ Nairobi Campus Agro House Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout Thika Road Campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai Campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746 NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Baby shop gũkũ gwĩtagwo Ndagoreti kũĩkaine na kwendia nyama iria cikoragwo ciĩ top nenda tũingĩre haha na we nĩ wogwĩtia nĩgetha magũtambũre sawa etia Nikirira kanyama mwaririe ni agũkũmenya we Wachiro cohe wa magi tekira kanuthu na ndukanjikirire kakara aya reke nani ndengerere mugate haha Muhindi Mweusi arabu mani muongerere gathubu na biribiri arabu menye twarikia turacemania ithuothe haria Muhindi Mweusi Mũikari wa Ndagoreti Ndonyo gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka imwe kwa imwe jawa Muhindi Mweusi supermarket Ndagoreti branch ni gatano gaka tukiruguria ruhonge rweru rwa Muhindi Mweusi supermarket Ndagoreti branch. Thank you Kameme kayuka moige tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani reke Christmas ino ituike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza hihinya *848# kana o download app ya Timiza umuthi uko ndani mawatho na mekana kuhuthika Absa erugurwa CBK Happy Jamhuri Day tuthiete wega okay Happy Jamhuri kaini mahathekerera Zida karoro nu kaikaire ona ira ni kararega kuria miji titira chama wega ukaikarithĩtie ũgwete gatamba gakera atĩrĩrĩ ndona kaheni
Christmas, well up at Shell and experience the difference with Shell. With the unleaded, because did you know all the fuels are the same? Shell Fuel Save Unleaded is specially made with additives that help your car to run better. But now, yeah, need the brand ambassador. Wa Shell. Haya, huko ndo ni maro alire no eteire musara. Haya. Oyo ameigiria guthuko na inuka. Mboke vanga. Turaro atiriri. Christmas eno turorete. Christmas eno. Nie ne direnda uthie unywe maguta thini wa kinywiro o giothe gia Shell. Yes. Nigetha ukorwo ukiamukira utungata wa Shell Fuel Save. Kou ni kuga atiriri ati maguta maria ukunywa matigutiruka na gutiruka na ni magukorwo magikuhe extra savings na extra kilometers. Yes. No gatigwo na kanyamu ga gwika shopping ya mabura. Kugura gaburi, kugura kamutu ka ngano, kugura tukuo ona guthie gicagi. Ni tondu gitumine giki to ni njui ni oi. Gitumine giki wona kuma umuthi ginya tariki 24 December. No wihotanire ciringi 5,000 wona wanywa maguta. Wana wanywa maguta kinyuno na giothe kia Shell na the worth of fuel voucher. Yes. Kiro abatara gwikari wona waigira Shell o yothe kunywa maguta kuma thaa thita nginya thaa thita cio tuku wakorwo we namba 12. Yes. Wona thaa thita cia rugama oguo ukorwo we the 12th person go fuel thini wa kinyuiro kia maguta ni uratugwo na voucher ya ciringi 5,000 ya maguta ya ciringi 5,000 how na wana yo voucher no ne valid for 90 days na no omeri dim kinyurine ogyo the gia Shell bururi-ini wothe ni wega kunywa maguta maya tondu ni maratigairira ati engine ya ngari yaku ni theru na engine yaku ndirahoma ngari yaku ndirahoma ndurituraga garage ni tondu maguta mao ni mabacirira makororo na njira njega. Na nikio marakwira uthie thini wa kinyuro giothe gia Shell nigetha ukorwo gikenerera Shell Fuel Save Unleaded ukorwo kenerera we ugukorwo wi kinywiro-ini wi mundu wa 12 thaa thita. Yes, thaa thita cia muthenya. You and you're the 12th for these 12 days urikoragwo ningi ukikumburwo fuel voucher ya 5,000. Wona ciake cihanda thaa thita umuthi uthie betro-ini o yothe ya Shell uragia ndinamba cigana wakorwo we namba 12 gwikira maguta ma Shell Fuel Save ugutugwo na voucher ya ciringi 5,000 na makokwira Shell Fuel Save to gukorwo tene maguta unleaded ni ugukorwo kiamukira extra kilometers, extra savings, extra care for your engine. Mutumia ucio tauraga nyamu ici cia gukuri should be given a compulsory leave. Should man up. Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizzy Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Uri watumirwo mbeca na M-Pesa ona utararete message iyo wega ri ukahurirwo thimu. Sasa kuna pesa nimekutumia hapa kimakosa na ni hosi, please tuko kwa kashia, please naomba tunirudishe hiyo pesa please.
kana ukahurirwo kerwo heane pin kana ID yaku kana ugatumirwo link ukerwo mirumirire woi utaneka undu ona umwe wiyurie ni ukweli ama ni con na ihenya namba yo utarehoka kana ndumiriri utarehoka meripoti na gutuma namba yo kuri 333 kana report kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 nereri shera ofisi ya sub county yaku ri na permit iguru ya 2024 waheo permit njeru umuthi waheo bill kana invoice marihi ni kuhitukira M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 01103715435001 marihi megi parking ithejero na ses ni kuhitukira USSD code *476# ni tonyitane tukurie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Right, thank you. Tugithiete wega na tukiriaga biru citu no wega gukorwo tukira mundu gwitwo Gathuke Mondo. Ye Gathuke Mondo. Happy birthday Gathuke Mondo aka Wakasungura ugikungwira birthday yaku umuthi Ngai akurathime muno na oho mutumia kana babe ya Mwangi wa Gatoto our boss Esther Kani ona kesharirwo muthenya wa umuthi. Happy birthday Esther Kani wa Devi wa Gatoto na kairetu kajora mwage koba na gokena birthday umuthi kairetu kajora mwage koba Gathuke Mondo ndamuinira Gathuke Mondo happy birthday. Mutumia wa Mwangi wa Gatoto happy birthday. Right. Kairetu kajora mwage koba Rorin happy birthday. Ariamena a very good happy birthdays. Na he mutumia murata wakwa a very good lady the chair kore gwetagwo CAK yes, Communications CAK. Authority the chairperson ni murata wakwa muno wetagwo Mary Mungai CBS ona kiashirirwo the 12th of December 2024 but she's 18 till she died. Happiest birthday Maria, oh sweetie, happy birthday na demo inera happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Maria, happy birthday to you. Nede toka nyamo muizo nede ramenyaga yukagira haha nego mutwara dina kure gwitagwo Glee Nairobi. The Glee no wega gutugane nigetha tugikungwira tondu thabari ya mundu mwerithigiro gutuka na reo the man birthday umuthi happiest birthday. Very good. Tuthigire kuria kwa Shell mugeni witu ni akinyire riu. Yes, no gukuririkania ati wona waigira maguta-ine kana hede we thabari ni handu hothe urathie wona waigira maguta-ine ririkana kuigira maguta ma Shell petrol station nigetha ukanywa Shell fuel save mane maguta marateithia ngari yaku makamenyerera engine magatumothie extra kilometers na makiria ukahonokia mbeca na kuma muthenya wa muthi ginya tariki 24 December Shell mena mutaratara marawita 12 days of Christmas one kuga ati wona waigira Shell o yothe thaa thita cia muthenya ukorwo we niwe customer wa 12 gukorwo gikinywa maguta ithaa riu ni uratugwo na voucher ya shilingi 5,000 hau instantly. Yani unaduramenya ukinywa maguta ogurerwa hey congratulations na riu tondu ndi ambassador ndirakora wahota kongora ku inyuiro-ini nini ndiragutuga na voucher randomly na no ndi mundu wa gukiamba gukigucia kidogo ni ngumera aici muongeze ikwe ya 10 at least ama mpe watu 5 ama mpe watu please oye kwa thabari no ya Christmas maburaini maya ma Christmas ndugecokie na ndukauge ati ni guikaire guthiete maguta ni ma Shell fuel saver na ndakwira ati to gukorwo magikorwo no maguta ni marakorwo makiiga itangiria kurire theru ohoro wa engine yaku ni undu wa wear and tear smooth running longer journeys marakwira ni extra kilometers extra savings. Hello uko hapo ne shero o yothe actually ona kwa we fara uraigwa kunywa maguta igira shero ya next igira shero yo next oya na taithe turumire haha ginya kuria Yukos tamaka na oranjiraga ati ndingikinya niye ndiretekagia by the niye ndona ginya tarima magic wikite itaki rakora riu wikunywa gutindo githio kirikaga fetoro-ini ingi apana tondu twanywa shero guku ningi turacokirwo kunywa shero tugitiga no tuku yes ogwo wewe fara hau hangi watu kuingira maguta ona ne ambia gwakia tawa igira Shell Shell onywa maguta mega
maguta magikiro kia iguru maguta meguteithia engine yaku no thie longa no korwo we stress free yes no ya maguta onyuaga ukambia kumaka mauma meke never marakwira extra kilometers, extra saving, extra care for your engine. Marakwira safiri na Shell Hikrisi na nigukorwo ukiuga wow nigutura ndirikanaga maguta macio makinyuiro gia Shell haiku ni disappoint and it will never disappoint you. Na kauti kuga ate wakinywa maguta macio obure ngari uthie na thibidi iria ciagireire uthie na farafara uria yagireire macio ni maguta magutigira ngari yaku sawa nawe weke mwena waku magakwira happy festive, the festive spirit with Shell. Niki mwana ariro ugu hau thutha Ndikiriganirwo ni mugate wake wa King's Mill Bread na nyuma ndio kuwetu githie gicagi maburaini maya mathiguku garura ngari tuto ucokere turaki ucokera wake na no tugure dukaini o yothe ona duka ino ĩ haha ri tungikiwona haya gwere uriku oya tete ya white nene ya brown na ndukariganirwo ni cakes, buns na scones niturafatira migate mingi gicagi ni undu wa Christmas. King's Mill Bread ni mugate na be motaburekanite guothe bururi-ini. Mugate wa King's Mill utumaga family yaku igie na ugima mwega wa mwiri. Christmas ino reke family yaku ikenera mugate wa King's Mill Bread. Oho twina buns, scones na cake ciina flavors mwanya mwanya na ciina cama muno. King's Mill Bread, the best of the best. Wewe riragĩria gũtuĩka investor mwena wa Malindi. Riu The Herbal Land Limited me haha ni undu waku. Mena mũgũnda wa kũrĩma ũgaĩtwo na acres barabara-inĩ ya Salagate bypass noriganĩtie na Galana Kulalu. Kwĩna maĩ nĩ ya Musameta Lake ĩrĩ thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na noho rũĩ rwa Galana rũhĩtũkĩire. Gũkũ ĩka ũrenderio 300,000 only na nĩ ũraheo mweke wa kũrĩha na installments. Na rĩu ndeto yagĩrĩire haha o warĩha 10,000 nĩ ũraheo tigiti wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa sherehe kĩa na dhahabu kuria wina mweke wa kuhotanira gari muthemba wa Demio, Fielder kana Probox. Hura thimu 0707 177 kana ucere Dhahabu Greek Towers Roiro ona kana Elika Plaza Thika. Jetagwa Susan wa Mwangi, Principal wa Petans Technical College. Ngeria nawe muciari, mutorera wa mwana waku wambagia arikia form 4. Tugetekere mwana waku atuike influenced negatively, hau noho ekwambiriria mitugo miuru ona ari mwana mwega. Itekera kumrehe guku Petans Technical College, athome kothi cia moko ta culinary arts, barista, nursing assistant na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Ningĩ tũgakũmenyithia tuna intake ya January 2025. Tucerere our campuses: Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Roiro, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thimone 0707 490 390. Etana with the live band concert ni muthenya wa Saturday Korea Embassy Bistro Thika Road Korea kwa Rose. Etana koretwe goko all the way from Jamaica. Ticket price ni kuma 1,500, VIP 3,000, VVIP 5,000. Tickets isho thini wa tikitiyetu.com. It is the biggest event in Nairobi this Saturday. You don't want to miss. The 14th Embassy Bistro Thika Road. Etana. Neza ithano na dakika 39. Madhao kimenyithio ni Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arataku na njira ya kuma surprise na thimo njeru ya Neon Smarta kuma duka o yothe ya Safaricom. Na riu ina kuma ciringi 20, riu no ukenere bundles na dakika cia kwaranĩria na family yaku. Hura star 544 hash. Sambaza furaha na Safaricom. Ndĩrona andũ makiuga nĩ metho nĩ gatonye nĩ ya Bishop wa Ng'ombe nĩ Dada Sara nĩ Swings Maono nĩ what umuthi kwanza toko muigire in style twambe toine tondu nĩ Jamhuri Day tucokere umwena ucio tugayane na njorua itu ya kothi. I am super excited.
We are here. Ndio menyaga. Yo itakanie ngudamba. Ndio menyaga. Yo itakanie ngudamba. Simba mwenyewe. Simba ya kike. Oh my. Very good. Atea. Thank you so much. Join one of the favorite songs. Shia Jorwa ito muthenya wa umuthi. Na muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jorwa ya kothi. Tukigaya na rugano muthenya wa Jamhuri Day. Na Jorwa ito ya kothi. The one and only Honorable Lioness Mama Simba Catherine Waruguru. Kuma kuria. Igo introduction hiyo. Konaria. Ni vizuri tukisema watukufu Itungati. Anayepita mbele yenyu. Anaye kuingilia mbele yetu. Ni Lioness. Mama Simba. Ama ukipenda Simba Marara. Akikuingilia. Amepitia jangwani. Akajiwekea maji kama zebu. Na ndiye ambaye atatupa vile alivyoanza, alikozaliwa, alipolelewa, kusoma. Na mimi yule ambao nina host leo. Ndio. Kidogo nikikurudisha kwa hii sinema ya Kinyonyo. Ndio. Nilishaja kumhosti about 2013. Yes. Alikuwa mtoto mtulivu kama Stacy. Alikuwa anatafuta kiti ya MCA. Alikuwa pale Nyahururu Action Station nikajira top break tu jari na kroni dege kaidano. Sijui ambapo alienda akaanguka. Akaharibika maka kwa mwema. Siaminigi ni yeye. Niko na kapicha. Nitakaeka ka TVT. Tafadhali. Usibahatishe. Cheki maneno. Akasambaratishwa. Lakini kumbuka starring akufangi. Aliamuka. Akakumbuka mashida wamepitia kwao. Ndio huyu sasa. Akaba meno ya Lion. Muhesh, my dear sister. Yes, baby top. How are you? Good morning. Good morning, Kenya. Good morning. Good afternoon. Is it morning or good morning? Good morning, Africa. Good morning, diaspora. Good morning, the home of Itungati. Kama radio. Nasa okire riko uyu. Oyo moru. Oyo ni athokete thutha uyu. No ni bebe njega. Kuhiana atia my darling sister. I'm super good. Karibu sana. Happy Jamhuri Day. Kibebe gikenuna kiediado. Yes. Happy Jamhuri Day to you. Yes. Na demutimia mukenu muno mothe on this special edition ya Jamhuri special na gakena gukorwo ngemetie studio cia Kameme TV Kameme radio kuria jamara uga atiriri ati he bebe icio ri matimenyete he bebe ngiri guku jamba ni imwe ati miera ni tatu negene riri othe ri kari akotana ri muthe kari ari ora toro todo muthi marenda baheo ciothe lakini mukarimani ndeiguire no karimanaga maundu uria wakirubate nda maikare mukarimani aseme ukweli nitakaubakisha niguo ndero. Karibu sana Muhesh. Asante sana. Nedirake na muno nigukuona and you're looking very beautiful. Thank you so much. Ona gacwere munene. Kwe ndimo ndagikuona te TikTok. Ugitwira ngothi gaku ni kiega. Ni gukoma. Na collagen. No kiuga andu manyue majani mabayo. Riu majani mabayo ngoretwo ngihuthira wega. Kuma ndakuona ukimendia. Na kuria tutunguru na cheese. Na tutunguru na cheese. Kogwa baby girl, aikorwo ari hau. Uige stress ithe. Uthie kimisiri yaku ugure bio. No sharia supplements ya collagen. Very good. Uhane baby tops, no hane Mama Simba.
Karibu sana. Thank you, Siri. Nene dake na muno nego kuhost muthenya wa umuthi. Oh, it's a joy. Muno. I think didakena ni the girl you've become. Thank you. Nagakena the leader you've become. Thank you. Nagakena platform ya Kameme Radio. Uria mwete wira wanyu seriously. No uria muratukenia. Andu ni akenu. Thank you. Oh, thank you. Andu ni akenu. Wabere muti murago wago to entertain. Muti murago wago to inform. Thank you. Muti wago to korwo mugitutariria niki kiathi na mbere bururi-ini na zaidi ya yote ukorwo mugitwenderia broti. Yes. Ukorwo mugitwenderia mutu akavagara mugitwenderia indo iria njega na tukendia dada Sara. Na mukendia dada Sara. Dada Sara re pitisha dono. No ginya tukanyitira iyo. Hii kiwa pitisha dono stress ikorokago. Karibu sana Muhesh. Ngaigua ngenete. Thank you for the good job you've done. Asante. Na ngamwira thank you kwa niaba ya Kenya athikiriria Kameme mwaka mugima. Mwakoro mututhomithitie gutukenia, entertaining, educating us and making sure that we are informed. Yes. Tukamwira ni thank you muno. If ako kuri andu matuete uhoro ure wagiriire. Kwanja timu ire ya Bishop Rori Maguta maingi. Bishop ure wari bypass. Yes. Mena jabele ya daya daigu gatonye. Itago gatonye. Ihana kimathi wa waciuri. Bagaithio muno. Andu acio timu iyo ri aruti wira mwega. No mere no nimo ni kugura mburi no ndigiagicogo. Karibu sana Muhesh. Thank you. Nidakena muno. Nidakena muno tondu the last time I hosted you was about many years ago. Close actually ni miaka 10 12. Hey, also rekena nikucokeria ngatho. Ndigwikira githungu. Kairitu karia nda hostire. Na the leader I'm hosting today ni manejo ni kuri Ngai. Amen. Niguo twari nawe kuri Nyahururu na Kameme ni mwendete andu itwa kuri Laikipia. Gwiciria ni ndimuhostete kuri Nanyuki Nyahururu ona mwana turera keki na uti ndimukamuta tukuire indo kaingi muka ni muturagira mitu na goodies na kwa mukitura madagitari gutwariria investors na ki na kairi tukau wa hostire idio dari MCA dari miaka 20 something dari anga biru anga 25 hau gade 25 idia sone to baithore baka na katiaretia na microphone kaina inagatatha na dia sema nitina mibaba zino kaina inagata Stacy karibu gakari no rakahe kura gakware nginya ndana gaceri ndiganitie nyama bukua riu ndio ndari MC wa guthukio ndo acomanetie na mikora ndacemania na mibaba cigithukia kuria MCA yanjiraga woro wa kurotwo we kwanja woro wa guthukio tamba ukituguthukio tuigwe kari ungijitie ngima ale MC mwetagwo the late Kamakia ale leader of majority ale MC wa kuria Gombit atwiraga ni nduire muthubari kanjo ndaturara moi riu weka iri turoka kwaria githungu ao kinjira andu tamba uke atuoneka ni ukinyitie kiro riu nie ndagigithira bullying kuria na harassment those days to the first county assemblies. Yes. Ali meiki mirembo yari aratako metagwa Jakino Ngari aflozi mirembo ege yari guku Kiambu gwa Kabogo na kimama kingi kibeste gyako gitagwa Maua kiagiaga wa iria ina ndagiaga bana Irongo Laikipia na wa aflozi re bari mirembo ya Kabogo Kabogo then wamereria he hau riure na tumikora tungiwe na maingi cietagwa Joyce Coril nominated senator ari MC wa kuria Baringo kwaja niguririkana muthenya umwe twathire kuria Mombatha mara ukaita Flamingo Beach ndio demucene maitho ni mbaka mwana wake kangavera kuria Laikurure bagiuka mena Ruto hindi ndagitumitwo murukomenda kiririu chairman wa committee ya devolution ma MC mothe twi Mombatha ko uri utari wathi Mombatha utari watuvira utari wona mazaituni cia Mombatha twi kuria ithuothe riu twetagia ngari turenda kuyoka grant bunge ni maraheo mbeca cia gwaka na ni maraheo mbeca cia ngari no MC ithu tunabaguliwa riu twanyanyuire kihika na mundu gitwo Nesmas Kipchumba tutongoretio ni waruguru na butivia etagwo Joyce Coril tukira kihika we kwa Johnny speaker wa Naikuru akoroka kwariria thirikari ntukuonete mukumete ruti imwe na Ruto we o mucomanio ndugwikika mukustano kwisha na ilishia
hapo Mombasa. Kuanzia hapo ndio nilibatizwa. Ungeambia ni gukoro ndi msemaji wa wasemaji. I love the girl you become and the leader you become. Na nikio we gukutonie manida kuona. We kaire tutagaga gego to Stacy 20s. Na riu hari yori you're a national image. Na riu nikio ndagwita guku nigetha tuigue tiriri wanjirie atia ukianjia na maritwa maku tuigue thomeire ko na tuguthi kahora ndugakorwo we na ihenya pole na ukarora kamera uyu. Aya, thank you. Ni arenda gukuona butu muno. Kate ni ritwa ria kurera mwana, ritwa ria kwa nire yu. Nikio ndairwo ritwa Kate. Jitagwo Catherine. Wanjiko wa Waruguru. Witagwo Wanjiko? Jitagwo Wanjiko ritwa ria kwa. Ndiri uthira muno. Tuire tutothe twitagwo Cikuri. Nitwaganu. Tari batwariria aria TikTok igora baugaga. Ciro na Ciko. Ai. Ndio ngimenya karitwa akareke tigarera koreke jitagwo Maitũ wa Ruguru. Wanjiko wa Waruguru. So ndaciarirwo mwaka wa 1986. Kuri muthenya wa kiumia mweri 24 of August 1986. Uciarwo na mutumia wena mutumia witagwo gwitwo mutumia witwo wa Ruguru nake etagwo Beatrice wa Ruguru. Baba witu I don't know who my dad is. Na tuthikahora asa Kate ino ni ya radio ndugathite ya TV guti commercial asa tuthikahora no commercial break turenda guthikahora. Okay. The car in front of you is always called Baby Top. Nipeleke na ring. Acha nikupeleke pole. Tocone ni Maitũ witagwo wa Ruguru. We mwana wa kaigana? First born. Haya. Thini wa ciana cigana? Igere tu. Igere. Na muthe uraiga we ndui. Gukua gwake ndaumire anjirite na ndoria cucu witu ndanjirire. O mami wanyu ni ahurukire? Mami witu no wahurukire tene ndi form 1. Cucu witu akwire already denominated MCA. Tuthikahora. Nderetwo ni cucu witu. Tuthikahora. Riu ri waciarirwo ku? Ndaciarirwo kuria Karatina. Itura ritagwo gya Gatika. Ando gya Gatika kuria kya Muthanga kuria kwa githingithia ugithi tumutumu Mission Hospital. Mugeithike muno muri andu avata na ni muderete. Waciarwo ku? Hau itura ritagwo ria Kaiafa niko ndaciarirwo. Ukuingira cukuru ku? Kiriko Primary School. Irio hau itura iniri. No hindi yo mathe ekuo? Mathe maica make maingi ndanderire ni airitu ara moka Nairobi ugagiuka wira thukuru kiuguo koguo ni maica makwa maingi ndaikarie gicagi na cucu witu na waciarwo mami ndareirwo ni cucu witu undu mahinda maingi gaka ni koru Maitũ witu gaka gatara kenda kunjira ure ndirenda kuigua niki urenda kuigua ndirenda kuigua tiriri no rapucio uo butu kunyenderia pia tutiguraga pia abotige waciarwo wacoka gicagi Maitũ atigwo Nairobi? No, ndaciarirwo Karatina District Hospital. Yes. Na kuria ni Karatina. Au ni hega. Kuria tumitaga Murimo. Ndari mamitaga Murimo. Na koguo ndaciarirwo gicagi ngererwo gicagi ndauma gicagi ndi mwiri tumugima. Bas waciarwo mathe acoka wira Nairobi? Karugano kau ni ndikoe wega kiria njui ni ati ngikora ngimenya ri ndakora ngirerwo ni cucu witu. No mami wanyu cucu witu etagwo Wadia wa Mucagi nari na nickname etagwo Mima. Mima was a lioness now. Wow. Iyo the product ya cucu witu ndwitwo we ka garana wake na treats cia kwa Joet treats cia the woman who brought me up na nwe cucu wanyu. Koguo riu we waingira cukuru ugathomithio ni cucu wanyu? Ndathomithirio ni mami ndeke njuge ndi kairitu kareretwo ni I'm a cocktail of many faces and many people ara maderete. It is important. But nderetwo ni cucu witu a bit of it ngarerwo ni Maitũ rita ria keri and a bit of it mami witu koguo ndikana kau ga guikanirio uguo na niko gaka ino ihinda riria iraihu njikarite na cucu witu na niko gaka ona gaka ala we ni ona ni ngwirigiririo na mwamena koguo ni mimi najua kujipanga na kujipanga ni kulazimisha game mpaka ingiane. Haya shikilia hapo. Waingira cukuru ku? Kiriko Primary. Nyuguthoma? Yeah, I did. The got the mwana very bright. Na cucu wanyu ni ara afford gukurihira vi? Cucu witu ni idio school fees diari goro matuku macio ma kibaki na ki I mean dio ni na difficulties gukura the primary school. Challenge yako yokire kuingira high school. Riu no arikia wega? Indarikia wega na brother yakwa. Ndoko hinde mwe cucu witu ni athamire. Cucu witu ari muhuri wa biashara.
na niendete we gugithio na niendete traveling no history ni ndirikanaga kwi ndi ndorite cucu witu athamite agathie Homa Bay ndinauga andu a Homa Bay ni nyumu anjiarire ni onoko ni marega kunjira no ni njigua no gitungati kia kirima giki no cucu witu ni athiete thoko athie arenderio okuria Homa Bay ndirikana hindi imwe ari muhuri wa biashara riu nie ni ndigathinaga kuria tuthamaki ona riu o kuthura tu murukiti ati ni njuru no ciana ciakwa ni iriaga no riu ningikirikana ngira cucu witu ria itendete thamaki ndu mwake karugano akinjira na noe muthenya umwe no andutithire wira wa muru muno we wira wa giko wa gutangathithia kwa macibu na kurura ma police station gugucaria tuthiete thoko Homa Bay ngora riu ndi Homa Bay riu ndamenya ni thamaki thoko kila mahali harufu ni ya samaki riu cia twakiuma kuu ni rio riu ndagiukire na kaundu kau ga gukorwo ndikwenda tundu twingi twa thamaki no ni ukundu ta kuria ga salmon nyoneka ni nguva kamkafia kau kuria wora pio ni ndorire no riu ndakirio kairitu we kwiaria ni ndaunirwo ki police station we fani na kuu cucu akinjira no ni ndirikanaga njurite na ngarara borithi ngicario Gometo police station hindi ru ni wana-ini wakwa wa lower primary school but in my early primary the primary school ndacenjirio thukuru at some point tugithama tugithi Sagana ani nyendete town ya Sagana I love Sagana mwathama nginya na cucu wanyu tathamina cucu witu ndi warutaga wira mutu-ini kambuni-ini ya family no ya Nyaga the Nyagas yes kule Nyaga Mapengo na Nyaga Mzuri unawakumbuka hiyo familia ya Nyaga kule Embu mari na kiwanda kia mutu wa ngima ngaweta go hybrid or something aruta wira kiganda-ini kiu no mwathama inyothe nginya guka wanyu nginya cucu no is me cucu witu ndari muhiku na ari kana kamwe kari mami witu koguo in the absence ya mami witu ri cucu witu ikaraga nie na brother yakwa my younger brother ni mukuru no ni tuikarite Thagana Sagana town na ngithomera Lower Sagana primary school kuma kirathi gia standard 4 to class 6 na ihinda riu ria Sagana ni ihinda riega hari ni exposure to then mathukuru macio ni maperformaga wega muno kuri thukuru ria ndaumite makihingura meciria makwa and they were too much also into extracurricular activity makihingura pia meciria makwa na understand talent yakwa na koguo that's me primary schools I schooled in primary schools tondu ndamaigrita na cucu itu kuria thamira haya riu ni warikia wakinyia class 8 class 8 ni wahetoka I passed Gitwa Chinga Girls I had 346 out of 500 no ni ndaripitire na ndaripitire tondu wa thina na cucu witu gukorwo ndari na hoti wa kundwara thukuru ni ambirie kuhuma no he kaundu keho itangiriganirwo no ndikwenda gukwa details icio ibuku riakwa riothe but I need to highlight this no ndwaka iritu kamuciari urathikiriria hau niho na actually muciari ona utangithoma ibuku very good na ringi mundu uroraga ukona riu kinyarari giki nie ukona andu ta maciarirwo indo-ini reke njuge gutiri mundu utangithamba na gutiri mundu utangiceuka na gutiri mundu utangihana riri wa Ngai tondu ni nguririkana those days nigetha njokereri still I had over 340 marks ndaripitire tondu cucu witu ndari no hoti na kiria giatumire toneni ndecokirie gucokera tathikiriria kwanja that's the bit Kenyans don't know about me manyona hana mwiritu muguruki barake ngwire ndi mutumia ukoragwo let me tell you amwe ni meciragia crazy girl na I'm driven by kindu gitago purpose na ndi mutumia kira ki within me nigisukumaga muno kwenda gukorwo gipursue kira ndrenda in life the story I'm about to give ni ati ni ndetwarire kwi headmaster ndio etagwo Mr. Kiguta ngimara ndrenda gucokera headmaster wakwa ni anjariithie uru akinjira riu eri nginya ina thire mukuru ri na maituguo na cucuguo ni maragire biacara gutwara secondary ri ona wacokera no gie max magana manari no gaguthomithia tia gutinda gite mathaa ngimera ni nguthie cie barua njethe mbeca ndethire mukuru na cucu witu ri ari mwitikia na muhoi muno kwanja ni ndikanaga hindi yo nigetha ndicokie cukuru ri ndiu ni kirima kiri kwathite kuhoya agigeikara ta mutha ndaraikuruka ndiratwarwo thukuru wi ndirerwo kana ni ngutwarwo thukuru kana niki ogacagacaini ri andu aria mari hau kuria itura ria Kaiaba kuria tuthia guthaka mibira ri akima mutumia mwita kumugweta ritwa tundingenda kumuconora nio kiria kingora gwitu kwari handu kiharuruka-ini barabara-ini njarairwo barabara-ini koguo ni ndiri andu aria interior na kuu thiini ngari cia John igeikuruka guthie na nyuki ri no ndirona majoni magiikuruka na it was on the highway
riu mutumia mwene agiukire ore wandakariria agituma thie ngahoe heo nafasi ya gucokera agiuka kijia ni aenda kunyandika wira wa Maid Nairobi ati he mutumia urageire kana mutumia ucio nginya umuthi ngoro yakwa ni ndimwona ngainama tundamurorire ngiriguru mutumia uyu ri andoro uguo ona tondu ciana iringi ni ciacoka thukuru ona twana twa ndari mbere ya tuo atwariganiti nao ni magicokete thekondari no nitagithiite au tondu wira no gukira kiroko kamugunda ni kanini ugathi kungethia haria barabara warikia kuhata njari na gutaha mai githimari mitongitie na kuhata nja na mahuti maria mamithithinda ro twakihataga tukaumirie nginya barabara ndumone muci ucio niguo mutheru ukarika ngahura setifara ni ucio nderwo ndwaro Maid ndarerire thiku 2 ngiuria riu mutumia uyu ri ona biu kana ko gitani no wanjoire andu are Maid ngigwa muno kuigwa kumena uhoro wa gukira kiroko-ini ondorete barabara-ini nyone kana cucu itu ni agucoka utigirwo wika hindi yo ndinyika brother akwa ari thutha wakwa riu cucu ni athire na mathe wanyu ni ahurukire hindi yo mami ndakuite aiya reke tuge mami ndari kio uguo na kurera ciana gukorwo ari the only child hold there gukorwo ari the only hold child there ni undu wa atumia magiaga ciana magacicokeria ciari yao makariganirwo turai na Terence haha same story acucu aitu amwe marakua ni mirimo ya pressure sukari ni gutindikwo na cucu cio aitu na nio mena ciana ici hihi ta kuhota gukorwo cina opportunity ya kugura ibuku riaku tondu hihi matirio na gia kuria ri nikio ndirenda wari uguo ibuku ni tukuria ndika ndida kwaria maundu maingi ma mami kanini nyekire gitio gia ni githomo na guciara kairitu kogi gathaka reke tuge ona korwo ndiramenya munjiari wega ni ethete jini njega tundethete mbegu njuru kairitu ndaciarire gakiu na ni akirutanirie na ndorario gukumena ndigumena I really respect her yes na dino horo na kani athomithie kando athomithie ukire muciari ukuaga yes but gwiciria haro yakwa twakinya matu-ini nake gakorwo rimwe of being an absentee mother iyo no haro yakwa tungikorwo nayo tuguthomithia ka guthomithia gwi there are many people if they've made it in life ona korwo manyina na maithe matia mathomithire so to me is neither here nor there destiny ya mundu ngai akoragwo amivangite but you see ndungigera nafasi ya gukorwo wina mami eri na ni ohetwo opportunity mwana henagwo ni ngai na kohire ni getho murore ndungigia mami eri mami ni umwe uria wagukuire na giguciara so ndikwenda gukiria rugano ruu hau ndirona ni uratuniha maitho gwiciria if there is only one thing I miss is having a present mother and a present father tondu karugano ga kana gakurerwo ni cucu he kindu kiho ukoragwo wagite ringi cucu wanyu wonire he nyina nawe wagite and gwiciria the lesson that I carried out of it ndi muciari very present with ciana ciakwa na ni ndigitrade mathaa ma ciana ciakwa na anybody or anything I make sure even as a politician I'm available for my children. Yeah. Koguo airetu ne maigua na ario na matari maroha na maigue by the way thank you niguo uga gwiciria kiu niki atumire ndi kunye gutu urio kiugaga ndume kunye gutu ni ndaugire ona ndingikagia kana na ngoro itahikite ndigatwarira cucu witu kana whoever na njuge ni ndagire kana kamwe kambere ndarikia college na mwana wakwa ndiatwarire mundu anyitire hau tondu ni tuguka kahora riu twambe tu breathe in and out ni undu wa andu ta aya Stacy tondu aretu ni cucu ona wege kana nona ni urakuririthia atware gicagi kaundu kau ni gakoretwo gekuo na no wega ukarie gakume na gathomithie mamilioni na mamilioni watu iretu tunini ndikiuga rugano rwakwa ni ndatwire itua ni kurerwo ni cucu witu na ni anderire wega no ngenda kumenya mwana murere wega you need to look arerete mwana personality hanate na character hanate na njuge ni ndatwire na itua riakwa ndikoya kana gakwa ndikahithie kwa mundu kwa auntie o cucu o what na titondu waki gwikanirio kuria ndaikanirio ni kwa ndakaririe na gugituma thie thabari ndaihu muno ya kuremwo ni kurekera family members donire riria mami ari nakio na ithi naturoraga mami witu tari kuri thiguko angiokire na nikiritu githaka is such a beautiful lady very bright in school like me na mundu wetumaga no ndikimenya hani nyaga kinjira twacemania kwa mutha na Ibrahim akinjira niki agitigire kuinukaga na niki giatumire atetwa na twake na niki ataturorire no ni kaundu kau ni gatumire njuge ndikanegera mundu kana gakwa nderere na true to it
ona ndingĩaga mũndoreri wa twana house guard ndakwĩra kabanga nje thabarĩ ya gũthikũ ciana ciakwa ndingĩcioya ndĩcihithie he mũndũ tondũ rũgano rũu ndonire karũgano gatarĩ kega na tondũ nĩ ndoheire sister cia cũcũ witũ ndikwenda kwaria maũndũ macio mahota kũnjigua ndĩkameme-inĩ marĩre mweri mũgima nĩ ndamoheire but what I would say is that kairĩtu ke hau nĩ ũndũ wa mũndũ ũrathiĩ through the same ũngĩgĩa kana gaku ũkũhutia hanini kana kau gaku ung'ang'ane na kona gathiĩ day school day care kana ona andũ airĩtu nĩ manyitanaga mũrĩ airĩtu atano mũketha mũndũ mwakũrerekana as opposed kũrĩ rũgano rwakwa ya kana gaku gatware tondũ the emotional abuse mwana ũcio athiagĩra through no arĩmwe nĩ gũkwĩra tondũ nĩ agwĩtigĩra akwĩra rĩ ũgwĩka atĩa na nĩ atĩ ũngĩka for example twĩna airĩtu aingĩ marutaga wĩra irabu-inĩ angĩ ũgakora mũndũ athiaga shift cia mũkawa igathiĩ ihinda iraihu na ũgakora mũndũ ũcio no nginya kana kau akarere na kana kau agĩkorwo no nginya karere rĩ ndarĩ no ũndũ ũngĩ angĩka nawe mũthikĩrĩria wakwa ũngĩka kana kau ũgatware no njuge Ngai akũhe hinya wehere handũ hau wĩithie ũthare kana gaku kehere gũtirĩ mũndũ ũngĩkũrera kana gaku ũrĩa ũngĩkarera na niĩ ũguo nĩguo ndingiuga na wagĩa nda yaku ndũkarute twaingĩ tu first born tukorwo twĩ tũmĩthamaki na ũkora twana tũingĩ tũrĩa tũrathime mũno in families ũkora kana kau wagĩa hĩndĩ ĩyo ũtarabangĩte na ũtarendaga nĩ ũkora kana kau gagĩgũthumbũra mũno na rĩngĩ ruo rũingĩ rwa ũreri ona angĩkoraga maramena kĩhiko ndũkwenda gũkahika rĩngĩ ndũkwenda gũkagĩa kana kangĩ tondũ wa maruo macio what I would love to say is gũtirĩ thĩna wĩigĩrĩirwo mahiga atĩ ndũngĩkũra tondũ njuge karũgano kau gagũkorwo cũcũ arĩ single mother nyina wa kana kamwe kana kamũmwe and my mother felt ndũrĩ na wĩra ũngĩ ũrutaga na wangĩgĩirio kana kamwerera ciana icio then my grandmother is there is also getting old na nĩ ũcio rĩu ciana nĩ akĩrera nginya primary secondary school my mother is not available na nĩ kana koru ndokire nginya ngara ĩno ũrona nĩ nyendete ngara no matimenyaga thiaga thoko ya ngara thikĩrĩria ku rũthiaga thoko yakwa yothe ngũraga ngara na thiaga ngara kũgũra indo ciakwa he mũthuri ũrĩa wĩtagwo ndangĩgweta rĩtwa attachment yakwa na gũthiaga thoko ya ngara nĩ ndirikanagia mami na tondũ ndacokera rita rĩa kerĩ cukuru ndaugire nĩ ngũka Nairobi njethe mami hĩndĩ ĩyo ndoka gũcaria nĩ Nairobi njũĩ kana nĩ ndona ona mũrĩthi nĩ ũrĩraga ona nĩ ndĩmũrĩthirie kwĩra ndokire gũcaria mami through a help of a lady marĩ mũrata na etagwo na Shirũ marĩa harĩa tũmũtũmũ barĩa Njora so I told her I want to come to Nairobi ndenda gũthiĩ gũcaria mami witũ nĩ hahorerwo nginya wetherwo wĩ ndawa rĩu nĩ ndagĩcokera rita rĩa kerĩ rĩu ndarĩkia rita rĩa kerĩ nĩgetha ngĩkĩingĩre form 1 rĩ kũrĩa Chinga ndiathire Chinga ngũthiĩ rĩu marigũ-inĩ ndigũkũoya ũhoro ndũhorere rĩu niĩ ndarĩkia itanathiĩ Kanyama tondũ nĩkuo ndathomeire eventually rĩ karũgano itarĩ ndaria nĩ ndokire gũcaria mami hĩndĩ ĩyo rĩu rĩru ĩno ũrona haha rĩ toka na mũtumia mũrata wakwa arĩ mũrata wa cũcũ witũ ndamwĩra niĩ ndĩrenda tu ũndeithie mũndũ ũrĩa ũkũigua arĩ ona mami witũ itũũra rĩna njĩrwo nĩ ndakĩiguaga fununu atimia arata ake nĩ twagĩthire tũgĩcaria mũtumia ũmwe wetagwo Njeri ndiĩ kaĩ muoyo kana ndarĩ muoyo tondũ nĩ amu mami agĩkua na twamũthika rĩ ona thĩna ũrĩa onire gwitũ nĩ orire ndacokire gũkĩenda kũmenya kana kau gake karĩ koge kana nĩ gathomire nĩ ndagĩũkire ngara thutha wa rĩu ĩno ya kerĩ ngara ĩyo warũkĩrũgamũkĩra he mĩkawa ĩno ngara total gũkũ tũkona magaraji na Desai rĩu thutha wa Desai he nyũmba irĩ hau rĩmwe nĩ ngiraga ngeciarĩrwe I don't know something rĩmwe nĩ njĩkĩra ngũbia ngathiĩ magũrũ ngacothĩrĩria kanyũmba kana ndakorire mami tondũ ndamũrire gĩ surprise ngĩũkĩra thaa 11 kĩroko tene ndeka homework yakwa ndamenya nĩ kũngĩthiĩ ngĩringaringa nĩ ahingũrire na ngĩmũkora anyona akĩenda kũgwa tondũ ndanyonete ndĩ mũirĩtu mũnene na ndigĩte ndĩ mũirĩtu mũnini ta mĩaka igana forget about that just tell us about how it's not important but I was transiting now to high school I was starting there koguo ngĩkĩmwĩra nĩ ndoka na niĩ ndoka tu gũcaria ũndũ ũmwe nĩ nyendete thukuru ũndĩhĩre thukuru agĩkĩnjĩra ũcio mũgũkĩte nake nĩ ambĩrĩria akĩmũnegenera warehe mwana nĩkĩ na kĩ korogoco ndũĩ ngĩkĩmwĩra niĩ na ndigũthiĩ ndũrĩ wandugĩra ndĩramĩca ũndugĩra irio akĩnjĩrire tũkĩre magũrũ tũgĩthiĩ thoko ya ngara tũgĩgĩthiĩ na nĩ thiaga ngara kũgũra mboga just to remember her because that's the first and the last meal she ever cooked me in my life irio cia mbere na cia mũico andugĩire was there so akĩgũra cabbage
na kanyama githia gikindugira terera hau na waini akinjira takunda tuma kiti witu atumia maguteithika umuthi nigetha mundu ukigambia karakara ukamenya oraria utigane na mwana wene na ndagika 13 mathaa ukimenyithio ni thukuru wa utereba wa Petans Driving School and Computer College tugikurehera linda kesho ya mtoto wako na Petans muciari eneo ya the combination ya kothi ya driving na computer mwana waku amerikia kuona wira Kenya na nja wa bururi ni huthu muno tucerere Ruiru kungethera stage Makongeni Keno Githurai 45 Limuru Juja Githogori Gatondo Wetairie Eastern Bypass Kamakis na Koge Kwingi weyandikithie kugerera our digital platform kuthira thimu yaku hihinya *483*4# urumirire makinya tuhurire thimu 0721328383. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 ni riri shera ofisi ya sub county yaku ri na permit iguru ya 2024 waheo permit njeru umuthi waheo bill kana invoice marihi ni kuhitukira M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 01103715435001 marihi megi parking ithejero na ses ni kuhitukira USSD code *476# ni tonyitane tukurie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Uri watumirwo mbeca na M-Pesa ona utaranete message hiyo wega ri ukahurirwo thimu sasa kuna pesa nimekutumia hapa kimakosa na nia hosi please tuko kwa kashia please naomba tunirudishe hiyo pesa please kana ukahurirwo kerwo heane pin kana ID yaku kana ugatumirwo link ukerwo mirumirire woi utaneko ndu ona umwe wiyurie ni ukweli ama ni con na ihenya namba yo utarehoka kana ndumiriri utarehoka meripoti na gutuma namba yo kuri 333 kana report kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. These days, hakuna kuforce. If it works, it works. Na kulingana na gari yangu, Shell Fuel Save works better than all the rest. Ina clean engine, unapata extra savings, na pia extra protection. Your engine will tell you the difference. Chagua Shell Fuel Save to get extra kilometers out of your drive. Right, tuthiete wega muthenya wa rucio twe kundu gwitagwo ndunyu ya Dagoreti tuhingure mwendi mweusi supermarket na ni tugacemania kuu tuinirwo ni Waithaka wa Jeni Ndekuo Tea Master Stacy wa Digital kuu idone 50% na tuigwa muturaga atia maundu magakorwo me mega ni muthenya wa rucio acha pressure tugicanjamuka na kama ni unauliza maswali wetagwo atiriri etagwo therapy yes na wakeriri out of airitu milioni 5 ri hehi ta milioni 3 mageire maundu macio yes na about milioni 5 makugerithirie ciana maundu-ini mariku mageca mariku o macio mageca mau koguo ni tuthiaga ukaigua kuria Keno mwiritu wako kiria kindigera mwana ni ndarwarire ndeithia na manyari twethe mami wao na ni njoni undu wa githomo kiria tukuthoma muthenya umuthi kuma kwirima Masimba even the Simba's tear yes ni tuguthoma kiundu gigucenjia mici na miturire ya andu aige muno ona mionere ya maundu ya andu na meciririe and even girls be careful there's protection you can choose to abstain if you do not want to bring up that baby koguo he maundu maingi muno tuguthoma na rugano rwa my darling sister riu ni ndiragucia ni kiendete guthi kuria tuthiaga Heaven's Gate yeah I'm a praying woman na kira gitumaga nyende Ngai dinenda Ngai ni gukorwo ndi mugima kani ugwa nduma nyonaga na ndiri uria ndinaguo ndambirie kuhoya ndi munini na cucu witu ni andutire kuhoya na gwitikia na makiria kwihoera togucaria ndu gukuhoera riu no okangara na waria so ni ndarire na ndikwenda kwaririria karugano kau muno but cutting the long story short so ramebo gukona grace ya gukari through the other parts yes ni akinjirire ndangihota kundeithia na ngigicokia mucio kuria nyumire na agiondu ngihota kundeithia naguo ni akukinjira na gikiandika marua gwe cucu witu kuga ni ndiramu embarrass na ngikiganira na ndagicoka ngigitikia Ngai ni aguthondekera njira ya guthie high school ni ndaiguire airitu amwe twathoma nao ndamateithagia mathabu makanjira
ithuĩ twathire day school ona mareretwo no single mother ona matigitwo gwĩ cũcũ wao ngwĩciria ona tiga nĩ ithuĩ tũtarĩ ogĩ kũigana rĩ Mirembo na Magero barika yakwa bara batwari kirathi kimwe matigirwo cũcũ wao rĩ twari ingi muno especially public primary schools nyingi ni gukora aciari manyina mao mathia Nairobi magatigwo gicagi so eka kadem kama geta gathoni na kugatigitwo ni gwĩ cũcũ wao ni twagicamanirie kanitha the following day ndathia kanitha wa mutaratara kuria kiriko igakikinjira riu ri ndu gucokera Sunday school na mundu athia secondary agatwarwo brigade kai ndu guthie brigade ate utathite secondary na ndakire wa kanitha muno then akinjira kindu ndeiguire giatangathwo kuria thukuru gitu Kanyamai marauga ati ni marenda ciana iria njugi biu macio macie scholarship imotivate ciana icingirira thomera ku max ciao ciambatire he ni ndi wa ruguru ria ndire ai ndanago uguo ndi nginya riu kiroko giki kingiona ndiethambire ndarokire kiroko na taritari ngithie thukuru cio wa Kanyama my first mentor ni mwarimu itagwo Ephraim Gashegwa Mwangi who even now is my father and my leading mentor ndagithire ngikiara raini haria nja ya principal wena gakuo fani hau na tutari twakwa ndigwa ndakiurio ni secretary ni ndu wagira ni ndakiugire ni ndoka kuona principal itite marua makwa ma thukuru akadetetwo cinganga ngetwo tumutu mudaina cukuru igire riu ngike decide ni ngukanie na kiria ndi na ndire nginya ciringi ona nguka maguru riu kuma gya gatika uka nginyagia thukuru riu no akimenya aciari na mararehe ciana nio makuheo riu priority yes hindi akaora ciria ni January kana February niri mathite tamu ngima January February March April tukaikara na holiday nikuo ndaheo mucene ati ni maracarie ciana njugi mweme hindi yo riu ndigitwo kana kirikos PCA kadethia Sunday school kana brigade riu na kanitha ni karanema ni guconoka tondu holiday o kare twathia na Sunday school ni ma brigade ndire wa guthomithia kanitha those days on matia no rona ciana cia theni yet I was very active ndareheire kanitha trophies nyingi muno tudai na keo kia wini I've been one of the best girls dekiheo gya no joy scripture joy a whole memory verse ona riu ndio mubunge the kind of student digio ya document dimithome na ujire gutaririe othe kana dimi recite na riu I had won so many trophies through mwarimu wathomithia gitagwo Simon wa Kairangi na ni joy retirement yake niro kana rathimo muno ithe wa Beni na rutania mathomithirie Sunday school but ndafirire ta mafirire tondu na manyona ndi kanitha ndi kairitu kogi kanitha hindeo ndia joire with a lot of seriousness na makini kwa at some point ndigetereire nu ndirugano ni rwa mwarimu ndamwani ndirenda guthoma na ndirenda undeithie na ndire mbeca na ndi mwana wa orphan surprisingly ngikora nake ni kana karerirwo ni ucuwe na nyina ni akuire na ithe akimurega nake athomithirio ni community ai maithori makwa makimuhutia kiugaga aka niko nguoya ndeithie njigweta da give back to the community and that is why I got very serious na wira wa committee no horo wigi githomo na riu kahinda kaure ni anjirire no nginyete bodi moke macire monekana no mahote kunjoya tondu requirement then yari no nginyagia mwana abe arihirwo school fees term ya bere in full nigetha mbie gwethero mud kana one dona na kana cukuru no ihote gukora gwetha mbeca cia guguthomithia riu kaini ni ndakihirwo ihinda ya gukirwo nyamba nyunuke thie njeterere na ngikirwo no manginjoya ngithoma day school ngikirwo no nginyagia njethe ithanduku njethe ndui nigetha njeherio setup ya gya gatika riu andu amwe gya gatika haria kia muthangari kwari na macohi maingi ba nyingi njohi bangi riu ona ni ndambia kuona mijamaa tauni ni irambia guceraceraga hau haitu eyo ni ukiumirie na hindi yo riu tiga uguo hindi yo ni twambire twaingatwo kuria twaciarirwo ku ni karugano itanaheana which is not important nie kurerwo gwakwa kuma it is important to us Kate kuma kurikia class 8 December nie ndida ikara kuria cucu witu aciarirwo na kuria ndereirwo njui muci Karatina asa no ituroro riu no kuria kavuri ya mamire kavuri ya cucu witu iri ni twaingatirwo na andu sisters cia cucu witu na brothers ciake ni manyitanire na ni ndamarekeire ona ndaria na ruo ni kuikana magitharia nyumba ya cucu witu atari kuo na ni ndari muci o njeteire Ndwaro high school
haha ũrarĩrĩra rĩu thikĩrĩria ndeto ciakwa nĩ nditũ no ndĩgwĩta to launch ibuku rĩakwa. I've really gone through a lot of childhood trauma. That's why I don't spare nonsense. Ndi mũndũ wa gũticagwo nĩ andũ ta kĩonjori mũndũ akũrumaga gwĩta maraya agĩgũkunyarira nyumĩte kũraihu na ndirĩ mwana wa Serelak. My spirit is one that is unbowed. Gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩnjĩta mũmaraya na ndiĩ ndakoma nawe ngũhe gĩtĩo ni na ndũnjũĩ na ndũĩ kũrĩa nyumĩte. Reke tũcoke hau tũcoke harĩa niĩ nĩ twathire cũcũ gũgĩtuĩka rĩu anga nĩarĩirwo nĩ thĩna mũno na nĩwe first born na tondũ arĩ first born nĩwe warerera nyina rĩu my great grandmother maitũ ciana cia nĩwe first born na aciarĩirwo baba watanakua tondũ arĩ ũgĩtungati arĩ mau-inĩ na no wega no Jamhuri tũgakĩmaririkanaga na rĩu rĩ gatagatĩ gake na ciana iria ingĩ hakĩrĩ na ka difference tondũ wa hĩndĩ no ya state of emergency na icagi ici cia emergency andũ matwaragwo na family iyo rĩ the old man arĩ mwadora marwagĩrĩra wĩyathi rĩu ũyũ arĩ first born na rĩu twana tũngĩ twagĩũka andũ makimaithamĩrio ndũĩ rĩu nĩwe wagĩtigĩrwo mũrigo. I think it's like the mother now, my great grandmother nĩ incitire ciana ici ingĩ against tondũ majority of them mathomire nĩ amateithĩtie and have come through for them kũmathomithia kũmethera mawĩra na kĩ no the mother na karugano gaka no kwa ndia tarĩria in details no nyende kwarĩria first borns tũrĩ nao maragũthikĩrĩria wa Kĩrumba tondũ twana tũingĩ tũciarĩtwo twa mbere especially kana gaka iritu nĩ ũkoraga maitũguo nĩ akũhiũha gũgũ sacrifice we agakuonithia ndũkahike agakuonithia ndũgatiganie family yanyu rũngamĩrĩra tũrute nyeki mũciĩ tũrute ngũ icio cia matonyo tondũ ngĩciarwo nĩ ndakorire my great grandmother agĩkĩra matonyo macuka marĩa gĩkũinĩ andũ magĩkĩraga rĩngĩ andũ arĩa matũthikĩria matoe nĩkĩ na my grandmother nĩ agĩtwĩkire kaburi kau kaigongona ũkĩrũngamĩra mũciĩ wao nduge gũconoka weherio nyeki kĩ andũ mathiĩ thukuru no nyina nĩ ndonire mũgarũrũka na kaũndũ kau onokorwo my great grandmother nĩ akĩhurũkie no wakua arĩ wa mũico tondũ wakua ndĩ mũirĩtu mũgima actually na kaũndũ kau nĩ njiguaga kĩndura nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩkĩritũhĩra mũtumia ũhũthĩraga kana gake gakairĩtu kagaka he first born kũmũtua ngombo ya gũkũrera ciana iria ingĩ na ciana ici ingĩ ciagimara-rĩ ndũkwenda makerwo nĩ niĩ ndakũrĩhĩire bithi rĩna heaga tu gĩtĩo tu gĩakwa nokorwo ndũkũhe kĩndũ na ũkonaga mũciari ũcio nĩ akwenda kũgarũrĩra thirikari kana gake ga sacrifice re kũmũteithia kũrera twana twake na ũkenda kũmanyararithia ona hĩndĩ ĩyo rĩu tondũ rĩngĩ mũirĩtu nĩ akĩagire gũkĩhika akĩhang'ĩra family yao akĩamua nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kwao arenda gũkorwo arĩ single mother rĩu no ambia kũmwĩta marĩtwa macio moru ma ũmaraya andũ ahikire anga andũ ĩkorogoco twana tũtũ tũngĩ twega twagĩthoma twagĩthiĩ university rĩ na twagĩa mawĩra nĩ mambia kũrehe indo mũciĩ rĩ bunda ĩno ya gũkuĩire mĩrigo rĩu no ambia gwĩka atĩa kũmenyarara na kũmĩhũra. I think I saw that growing up na nginya ũrona rĩu ndĩna airĩtu aingĩ arata akwa amwe itakwenda kũgweta marĩtwa who are really struggling with the betrayals of their mother, let alone with absentee mothers and absentee fathers. They are mothers and parents. Yes. Makona vata nawe. When you giumagara, uke Nairobi no, wamenya mathina marĩa mekuo. Umagare uthio marutire, umathondekera kanyumba kega ka mbao, umathondeke kanyumba kaiga, ure ng'ombe ya grade, umathomithirie ciana. Ĩndĩ okorwo mũirĩtu wakwa. No rĩrĩa kau ũreima nĩgetha ũgathomithie rĩ, rĩrĩa gakagimara kagie gakari na kawĩra gako rĩ, nyina onithagia mwana ũcio ndũkahe mwarĩ wa nyũkwa gĩtĩo nĩ mũmaraya nĩ niĩ ngũrerete ona no nyina inyie kĩrĩa ici ngũrume you know that ka language. I think that betrayal aciarĩra mũranjigua na gĩtĩo kĩingĩ mũndũ wothe especially to last borns nĩ inyuĩ mũrĩaga hinya wa first borns cianyu. Husband yanyu akoya maroni athomithirie nyina mwana university akoya roni angĩ nginya na kũrĩha na mahaki mwerwo twana twao borithi metherwo tũmawĩra mandĩkwo kũnakũ no nĩ matu at the end of it gĩtĩo kĩu gĩkaga ko gĩtĩo kĩu gĩacokio nyũmba-inĩ itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi atĩ kana kau gaku kambere gatuĩka bunda ya gũteithia handũ harĩa rahata airĩtu arĩa angĩ makĩgata gũthiĩ Dubai mathiĩ Dubai ndangĩthiĩ Dubai aca airĩtu arĩa marutaga wĩra nao mariga gwĩkĩra nguo cia mũtumba nĩkĩo mararaga makĩnyua mera the burden of the family burden iria akuĩte kuma kwao mũciĩ rĩ aririkana gĩconoko kĩrĩa gĩ kwao rĩ ona hoyaga Ngai gũtikanagĩe kĩũndũ kĩngĩtũma wakũmĩtake mathiĩ kwao nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo na we nĩwe bunda ya mbere ya gũkorwo agĩteithia aciari ake thĩna ũyũ that betrayal ya mwana wĩrutĩire nĩ ma ũcokage ũmũrumage ũmwĩkage ũru ũmũnyararithagie na especially kana kau gakorwo kahitu kau gatinahika kana mwanake ũcio ndanahota gũkorwo ahikanĩtie ihinda rĩrĩa anake arĩa angĩ mahikanirie ũmũnyararage no kũmonithagia we anga ndũĩ kũbanga maũndũ maku kĩriganĩro kĩu kona ũgĩthire
even the betrayal iri nyumba no agiko na mubino no ithire because jatukaniro na jukaniro iri kirima ya guti mutangedia mundu uri ongi mbeca yumite families ini riu ino cucu itu ni ahuruko yo warera yange kanyumba ka momoro tiga mundu wa mbere gukua ni mami wa keri gukua ni cucu wa gatatu gukua ni maitu ona ka genealogy ka ure karathi ati uria mukuru ni wotathia uyu mwithi ni wa baguthi riu thini twathariirio nyumba guti mundu to ya ndwaro the tuciarirwo nao kuria Kaiava na Giagatika na niĩ ngĩrererwo mta ndarereirwo taũni ya Giagatika shopping center Broti Rugacoka Broti niĩ ndereirwo one single room twaikara niĩ cucu brother yakwa niĩ ona brother yakwa agĩkinya kũgimara twaca nyũmba iria twana tũkũheo nyũmba nĩ hebonake nĩ njũ ũrathikĩrio tagwo Mwai wa Kaberere family ĩyo nĩo matũheire na tigũtũhe nĩ gũtũkomborithia by the way tũngĩacereirwo nĩ akuĩ tũhingĩrwo nyũmba ĩtũ nĩ nyonaga rĩmwe tũcemanagia nao Nairobi makarehe mwĩtĩo andũ amwe ũgamũndũ kiuga gatwa ya nyũmba woi na gĩtĩo kĩingĩ nĩ twarĩhaga na nyũmba twarĩhaga ciringi 300 na mũndũ arathimwo nĩ ati ũtinda ũkĩra ĩ ũcio anga tũraheya nyũmba woi cucu witũ athiaga mabuti arĩhe nyũmba na ingĩagire kũrĩhwo ndakwĩra maita marĩa njethirwo makitaimaga hau nja ya korido itũ tũtiangĩhotie nginya kũruga ngima rĩu reki ngwĩre jani kurugira jariko rĩa maiga matatu na nĩ Broti koguo ndũngĩũka gwaka tu nonsense hau na ndũrĩ ũraingĩra cukuru rĩu nĩ mũkave kĩratathi hau nja muone gwa kurugira kĩ ngũthi thekondarĩ already tũthamĩire Broti mũng'etho ngurutwo mũng'etho nĩgetha rĩu tũgĩthiĩ thekondarĩ na ngũcoka thekondarĩ mweri wa gatandatũ ciana ithomete nuthu mwaka murarugira nja mugakaba na kinyore mweka atia ni mwekire bathia mwaki na no I still believed in myself na ndete ngai muno even then I was a bubbly girl na ndu ngiamenyire thina wakwa no within me kindu kia njiraga ona jama ici ciatinda ikiugaga na kuruku kwa na gwa Fanta ndiragite ani mwathani waheire kuguru na ngai thengio ndimutimia mwenyehia na ni mwirdo ndangaga ni mahua no riu ndio ritera mbere kumenya na ngakairitu gaka ni kambia guthunduka ri ndaigure kibo jama ya kianjira kiumite baire hau acembo na ndo gagatika muthikiriria reka tuthike cia gutheka ri nyumba itu irigarĩtie ramba reka tuingire gutheka riu irigarĩtie ramba na mbere aigĩtwo video nona nyumba iria gũkũ mbere matuka ma gĩcagi mbere nĩ kĩhoro ithe kĩmbucarĩ kanitha rĩu nĩ video na mbere nĩ harĩ mba ya cembo rĩu ndona mĩrebi yakirage kauma mba ĩgoka kĩoro kũrĩa gwitũ ya tukaigĩigwera mima ndona ĩna kairitu gathaka Yesu akanjira woi ndore rĩu cucu witũ andutire gwĩkĩra mĩgutho tene nĩnyendete gwĩkĩra mĩgutho by the way wĩra wa public nĩguo tũmanyende gwĩkĩra itenge kana kĩ tomboy tondũ nderirwo ikere rĩu wikire na he kijidi kĩngĩ twekĩragwo kĩngĩ kĩngĩ kĩrĩa kĩhiga karĩtwo itaenda kwaria rĩera-inĩ kĩreragwo ndũthiaga bata kĩngĩgĩcuragia mĩkanda ndangari ĩyo ndĩra ndangari igĩrĩ ndagũrĩirwo nĩ cucu ndigathiage ndikonwo ikere na ngengũrwo kĩarie kĩ-oversize kĩana overall tũnyote tũtikoneke na ikere rĩtikoneke kuma mũthenya ũcio ngĩrwo riũa rĩgĩthwo ũguo ngakuona Giagatika gĩkĩ ũkĩriũngariũnga rĩu nĩ mawatho kũingĩha mahitira rĩ rĩu ndagĩtũragwo mabuku-inĩ niĩ no gũthoma ndekaga atĩa no rĩu niĩ ndagĩthiĩ form 1 miraculously because the first time ya Ngai nĩ mwarimũ Gacagua na Gacengua akoragwo harĩa Mathaithi kũrĩa Karatina kũrigania na family ya Mugambi na andũ arĩa mamuoya twĩte arĩ principal Kanyama secondary school for the longest time na nĩ akĩnjoire na akĩnjarĩria na akĩnjĩra nĩ ũgũthoma na kĩ I really worked hard na niĩ by the way ngĩũka kũrĩkia gĩkinya form 2 no ingĩra horera form 2 rĩ principal rĩ akĩona mũirĩtu nĩ mũũgĩ na rĩu wona ndamũheaga rũtha ainũkage kũrĩa gwa cucu wao rĩ ahota gũthiĩ Karingo Mboro gagũciarĩra kambĩ no ndarĩ mwĩnyitia biũ rĩu nĩ amĩkaga sure atĩ ngĩinũka nĩ aheaga fare na akahe ciringi 500 extra kuma mũhuko wake 300 ma kũrĩha kanyũmba karĩa tũraikara na cucu gatikae kũhingwo thiĩ ngakome bara na ndikage gwa gwĩkĩra revision heire rent mĩaka ĩyo 4 ya nyũmba ĩyo ndaikaraga nyone gwa gũthoma na baigĩrĩ cucu nake gũkũ na mabuti make rĩ kabathiĩ library ya Karatina magũrũ
waine njoke na tukari tungitwetagwo twari titi tukari tungitwari face me twakuaga gandu atandatu ki ugakenyita cuma ngari ya ciringi 10 nigetha hote guthie library at least nigetha nyambe njere gicagi giki tondu njohi iri ri kuona bangi na na kemara tumirata twakwa twaciarire indi yo ri ngwiciria marigagwo ni formula iri ko ndahuthirire itaingiririo box no so so akiri itirari boru agakirikia and so nikasoma but I wanted to say a bit litera kwa mbere ya kugia interaction na guthoma horo wa computer dari form 3 so principal akiuga handu hothiage library ugatindaga kuo ri kota ngiuta gwethere mundu wi handu ambi gukuruta kuhaso riu ni kiroko ndarokaga ngathie handu ha mundu gacaiba-ini I got so exposed to this Yahoo and Gmail and all these bits too early tondu ndathiaga ngamuthambiria caiba ngamukrinira tuindo twake ndui riu akandiha na muthenya ndari ao ciringi 50 no tondu gwagikoragwo na dispenser na kahua na mai ri ndendagwo ciringi 5 cia indathi mandathi mere nie ndi muhulupa ukikinya gucoka thukuru form 3 ri ni tirindikire na ngumu riu tondu riri nithondekire nginya pocket money ndambia kuikara ta iritu ari angi riu hau ngiambia guthoma and when I was still there ni ndona makihuria DVD lottery cia andu magithii US I started assisting them family we metagwo ya wa muci ya mutumia ungi wacoraga na kanua karati na ndo karati na marathikiriria ni moyo mutumia wari na sani etagwo DVD kana ari omwe wari marasta na ari na kairitu getagwo wa muci riu ni ndakiona ni ndu mareka na computer ngagithio na ningeka hivi regi maciringi 50 ngiragwo runde ya ciringi 100 muthenya tondu riu ona riria macereirwo matokite wira ri mundu andehere ka document gake ningwika typesetting na ihenya riu oroho ri ndambiriirie kuona andu amwe ndirateithia maroka makandikira thungu blind letters cia kuhoya scholarships na ki na he muthuri mwetagwo Mathenge athia na tours na njoro na kini aranjigua ari BOM member gwitu kuria thukuru wa Kanyama ni okire akinjita akinjira airwo ni thiaga kawira ga cyber handu during holiday na ruto ni acemanagia na thungu aingi Masai Mara na guthio Olpajeta and what agikinjira ni akujethera muthungu umwe ndimwaragirie ria ndathie holiday on Yahoo na ndimwire karugano gakwa ndimwandikire karugano gakwa I was very good in writing essay na ngigithie ngikimwandikira na ki na litera mbere ndateithirio ni principal wakwa then etagwo Mr. Gashigwa na mwandikire maru akijika a good intro mwana one mwana wa ndigwa hindi mami ni akwire au angane ndiganiro ni gukwaisia ni akwire na twamuthika na nigucoka thutha ngwiyoro he karugano here kenyandike haha riu ni ndandikira muthungu wetagwo Mother Mark Henry email ya mbere ku memorize yetagwo Mother Mark Henry rara nimekora nimeingira tuthikire ndigukwira and may God bless her soul in eternal peace kwa sababu nimeenda Miami kumtafuta Florida by the time ndathire kumuona ndakimwonie ndaiguaga ni orite senses na ni arona nari mukuru muno akagia dimension na ndadirikanaga but I went to look for her in Florida in the US just meet that woman who changed my life riu mutumia ucio ndikire form 3 form 4 ni andeithirie na school fees ngigea enough nginya guthomithia brother yakwa riu ni urathomithia yo brother yakwa ri mono ri ni ngumuthomithia ndathomithia brother yakwa form 1 form 2 uguo ndi nginya ngikinye ku na wewe high school tondu rukira gigutuma ndimuthomithie ri ugi wakwa ta mwana mugikwi wanjiraga atiri ndari muciari wa brother yakwa ndi high school at form 2 brother yakwa ingira form 1 form 1 so akingangana kumuthomithia through principal uyo they would partner but at form 3 ni ndari agira my brother when you meet him he is talkative no muriki I'll pay school fees form 3 and form 4 na mbeca iria ndaheirwo ni muthungu ucio iria ndatigirie ri ni anjirire ngure gathimu hindi o gutiari laptop na akinjira ndimenyera ni andumagira tuindo twa Christmas ki uguo na kunjira I make sure ni ndahota guthoma diploma ya mbere if possible angigakorwo ari hai no endethi ngathomere US unfortunately that didn't happen is a story for another day no he kindu itangenda kuriganira mwarimu uyu gwitwo Gashigwa ni anjitheire mutumia wa Ndiritu wa Gachagua the late governor Ndiritu Gachagua etagwo Margaret Karungaru Margaret Karungaru hindeo ari chialidi wa maendeleo wanawake na niokire gucera thukuru wa Kanyama otwana tutuguo tumijua njire niti ni ndagikirisivu mawa ko inithia korokoro MC yo nyonago hana wana wa kirumbani kwiaria riu agikirwo kairitu gakona gatiria ciari nyina ni akwire areragirwo kundu geto-ini kano ahote kundeithia na ni andeire school fees mwaka umwe agicoka agitiga kundira fithi
na ndathiririo ni mutumia waku kwa family yao na tondi ndamweruga na rudi kurwaria onea riria ngaigwa ndagĩa hinya ni ngamwira tondu atigire guthomithia ni tondu wa fitina cia andu fulani mamurigicĩirie na no wega tondu hindi yo akitiga gundira bithi nirio ndagĩire muthungu uyu tuonanire nake onia wa fitina niki ndiwe nie heka rugano kio which I did that account myself to her. She stopped paying my school fees. But having said that, a part of her life rire akine kuikio ni the late governor Gachagua. Hidio ni ndamenyire the governor. And he met me in person and knew me. Tondu ni ndathia kumucerera as my mentor then thini wa nyumba yao. Na at some point nigetha makinye kwendana na governor mahikanie ki hena karugano which is not necessary batiete rutha jarie maundu mao. But nigwenda gucoka thutha itanakirikia form 4 ku account rugano rwigi ikukia mami witu. Tondu mami witu gukua ri mami witu aikarire mochari mieri 3 aruta wira uriku guku Nairobi ni wamenyete kiuria ndigucokia tondu ndaheire mweke wa kumutaukwo na kumumenya kiria njui ni athomire secondary agithoma college na kigira university na ari mwana mugi muno and at some point she was even working outside the country. Haya no point yake itoe ni urogikane mithaiga kane gukua ko kane ndui ndiui ni ngomeriko ya muhuhite ndari na vatana ciana ciake uguo muno demonini ari na vata na ya ndo agikinyire agitwikiria moko na that's it ni Shams Meya sina shughuli but let me return to her death. Mieri 3 riu nie ni ngwitwo ni shosho witu ndi thukuru akanyandikira tumarua akanengera brother akwa tondu ari discord akanjira maituguo ni okire mucii na tutikumwirigireire na ni augire ni arenda gukuona na hindi yo tondu ithi twagikaraga broti ri athire mucii kuria twaingatitwo kuria kwa momorirwo tondu ndoi ati ni twaingatirwo koguo athire kuri ngarana wake maitu wake ri na ni ndai nguririkana muthenya ucio twari mathako Kaiafa ndiohete tunyamu tutu yo haga cukuru ndi ya games turapa he kanga thite mucii ndaigua ndandikirwo marua mami ni arokire kiki korogoco no ndoka kuona ndio excited riu uri thukuru wake onora twana tukakuvizitwo ni manyi nari you get excited ora ni ruka kuona maitu guku ukagukurora so when I met her, she was just saying bye, and 2 days she died. But the bad and the worst story of it, the family walikata tumzike. Tanyitira hau. Riu ndeto taicio twenda tukamba tukariha biru teno. No nginya tuthio kahora. No ndirakwira wona misi. Nĩ thaa thita na ndagĩka 40 mathaa ukimenyithio ni NIPS Technical College. NIPS ni brand itikite muno tondu wa wirutiri witu hari guthomithia githomo kigaciru. Wirutiri witu hari guidance and counseling ni murumu. Goko NIPS Technical College uri na mweke ku join intake guthoma kothi ta business management and administration, human resource management, supply chain management, computerized secretarial na shipping and logistics. January intake ni rathie na mbere tusherere campus shitu Nairobi campus Agro House hakuena railway station roundabout Thika Road campus Ruiru Kibo ona kana Ogata Rogai campus namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIPS Technical College, developing character, skills and competence. Baby shop goko wetagwo taguriti kuikaine na kwendia nyama iria cikoragwo cie top nenda tuingire haha na we nwo gwitia nigetha magutambure sawa etia Rekera kanyama mwaririe ni ukumenya we washiro shohe wa magi tekira kanuthu na ndukanjikirire kaka aya reke nani ndengerere mugate haha mwindi mweusi arabu mani muongerere gathubu na biribiri arabu menye twarikia turacemania ithuothe haria mwindi mweusi Mũikari wa Ndegũrĩti Ndũnyũ gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka imwe kwa imwe jawa Muhindi Mweusi supermarket Dagoretti branch ni gatano gaka tukiruguria ruhonge rweru rwa Muhindi Mweusi supermarket Dagoretti branch kayo kamoike kameme kayo kamoike tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni Timiza uko ndani reke Christmas ino itwike ya mwanya hari we na endwa aku na ngombo cia nginyagia 150 kuma Timiza hihinya star
*848 hash kana download app ya Timiza Umuthi. Uko ndani mawatho na mekana kuhuthika. Right, tuthiete wega twina njorua ya kothi na ni njui we uma handu winamite ngoro we ukuoete mucurio kana kamba ukauga ni ndatiganiirio ndarikana heka iri tukarorete cukuru form 4. Yes. November around before they started school. No, mararikirie kigananio 22nd before the exams. Yeah, fourth there. Mwiretu ucio arakoretwo kure gicagi ndamutangathire muno tondu ni njui family iyo na acokire gukorwo ahenanitie cukuru ati ni murwaru akiinuka ithikara guku Nairobi na stepmother na athi uguo gikungie cucu wao ugi agithia keikia roi kuria Murang'a na ndaneka form 4 koguo ni koro Ngai oi no wega wagi ukotha ici koro ni gakuiguite holiday enge ya August hi gatingia ikirie roi kangea cenjirie meciria na kuri aingi marenda kuikia roi umuthi ni Christmas aciari akwa matire ho cucu itu ndarahota andu makuma kuu twathoma na Stacy meguko Nairobi andu itu ni maratukirira haro cia migunda migunda itu ni yoirwo ta mwanake wetagwo Manyari ni anahena rugano guko we urenda kaborire ta kathiriri turirei mathaa 50 tulie itutoke no ndugenywe kamba ndukanywe marathioni ndugathie kwiururia ndukaingire kwa Al-Shabaab ndukaigwe recruited wanje kuyena mecinga ndukaje gutheca ndo tuhiu rira riu ni ndetikira turihe tutikuriha biru nginya thaa 7 turire no ndukegere ngero ta kayitu kau ona ndeuria hakiri ciakwa cianjira oh God I wish if only she had I thought Murang'a ni agenanirie and the uncle is my friend akoragwo kuria Equity Bank ya Kiambu na rikorwo ni kaiguite rugano ruru akira ndigikwira wa Kirumba uhoro wa uncles na families tigana nacio njira imwe yako ya mukanda wiiteta kairitu kau ni gukorwo kirora family yanyu families ikona fatana mundu rero kana ngari nene na wi murathime hindi yo nirio makona fatana twana twa mundu kana kothe ka mutumia single mother ka single father kana gatiro suwe nyina makwite ciana icio community demendaga tuhe muo turire ciana. I want to go back to that story because njira yako ya kuhona ni kuota ukoro no I think ndi muhonu ni dirigita ukaria ndeto icio but kuota ku overcome ni kwaria kaundu kau nigetha mundu ngiragira undu ucio wote gukorwo ukiitikira those days less waigwa andu marathi ku kaburi-ini cia Rang'ata na iwanja cia Kanju na koguo ndi mwana undu wakwa wa mbere the second most horrific thing ndathirire through tiga kwirwa ngathi meidi wa mbere ni kindu kiu gigwitwo gutharirio nyumba nyumba yo ndakwira yatharirio cucu witu atari kuo ndatengerire borithi kirega kundeithia mahakitwo makaheo mbeca ni sister cucu witu umwe wahurukire na ndamurekeire ndakwira borithi ndatengerire andu aria moe kuma gwitu kuria njiarirwo guthi nginya kia muvira tumutumu mbere ya tumutumu hospital tondu niyo yari the nearest police station kuhoya uteithio nyumba ya momorirwo ndiroreire na indo citu igikio mutaro na kukiururungaini cucu witu agiuka akorire ngioya indo na atimia itura magituteithia tutiamenyire nginya gwa gukoma that is the first thing kado na gukorwo mami witu atariho na kunyarirwo kumenwa ni family tondu family ici gakinya ko ikara thitu ni mucemanio mekire matuingate mekire mucemanio gutuingata ni kuona ni turamagia but mutumia ucio underete cucu witu augire kio kiu ndari na kio Ngai ndukakinyime kairitu kekio na tucucu twakwa ture and she really pleaded with God that day ruciaro rwa mutumia ucio augire Ngai kairitu gakwa ni let down give me kizazi kwa watoto wake and so she took me to church very early na niya yaga motivation ya guthoma thukuru the second incident ya ngire ni gikukia mami witu tondu kai mami agikua aci andu marehagirwo migate minene ya Nairobi ona mami okaga tutingire kwa tumwaririe ni ura mamuthiururukiirie na uria mamwitire na uria ndonaga marehagirwo nguo thaka na onginya iria nguo ciao na mami witu agikinya makoragwo ho o mababa mao moka ithu tutietagwo no mami witu oka guti mutamenya in the family ni mokaga akua including the younger sister to my mother and ndamurekeire na ngateithia twana twake turia twiho there are two sons they decided she should not be buried
Muri mwaka maobarezi andu makanoga ni inywe. Mifomu mukaruta andu makamwereheria mifomu riu. Mukahotherwo mbeca cia mathiko. Ikareo igathira. Ginya ona mutio ithandu kuri ati ndari kiriu uri andu tondu na mutio mugathikana ri. Mwere weko. Maobarezi murimo. Maobarezi ni meko. Wiki ya mbere, ya keri, ya gatatu, ya kana, mweri wa mbere, wa keri. Hey, matroni agituma gwitu mucie. Akirothio gira mwiritu ucio tumuthomithagia on scholarship. Na ni twenda grade ciake ituteithie. Tondu ni ugirirwo cukuru. Tondu ni gikiagire thukuru na ciana iria ingi ni cirirwo ciothe bia ni itumirwo itura ni ricangire my friend. Ndakwira na tigocambia kanda wa mutaratara o ngai urio turamuoyo. Maregire ginya guthikira mami. Maugire we ni mundu mugima. Na ndari kabuku-ini gaki karia kandikagwo members. Ona kunjangira matianjangire. Ni hakwa gutigana na ni ndimendete na ndiracambia kanitha wanyu. No ni andu aria mari kiriko PCA mwana hu ni mwamuhitiirie. Na nikio ndanaremwo ni gucoka. Ndanathie rimwe Harambee Brigade. Ni kwenda Brigade na Sunday. Tondu wa elder witagwo Muthee wa Kairangi. No ni uria ndonirio karakta ni kanitha. Muhunjia nginya wa maobarezi ari murata wa cucu na muthenya uria twagithikania after 3 months nginya ngiarihirwo tondu kuria ndagithia kanitha nie nie moi no matia kiui mami na rugano rugigithira hau na nie ndeto ciakwa na kanitha wa mutaratara ngiehera na ngidecide riu ona ko ni gutika muithira muno ndwike tondu ndirona what is this love. I kono ngorwo ndi community-ini na kanitha-ini a very active person. Ria ndirabatara gutwarwo thukuru ndionire wa kundeithia. Ria ndirabatara guteithia akagire kuhe ohoro. Ni ma sisters ya cucu witu ma. Kuri mwe anjirire kiugo nginya umuthi. Anjirire ucio mutumia mutiku muthika guko. Niki mugoka kurwira migunda. Ndi mumucurie bucari mumurengage gacunje gakuota mumuri athire. And she's my friend today. I forgave her. Ona ndimuteithirie kana. And I'll continue blessing her. Okay. No ajirire ndinagie mami. Ndimuhanga ta bushari. Ni muhanga kama bushari. Mwili yake tuikatakate. Sigo mathe kuota. Erarega guthiko ni undu wa mugoda. Mamangu mpaka aishe. Togo thiginya igoti-ini. Na mwe high school. Hede kwari mundu ndaigua radio-ini mucie. Wetagwo Kamau somebody waragia Citizen Radio. Mundu wakwire niho ni cancer ari thauti njega itagwo tiga kama umunywa hari ungi twandikire iguku ni tuthathithanie ari we riu ni ndakiugire ni ngukiandika marũai ndari mwandiki mukaru ni ngwandika marũai ndikineana na matatu mathii Citizen ndi ndamera andu a Citizen no ndiagiteithirio ngigeria gwika press conference gwitatu mundu twa mohoro na cucu ati njarie to ndakionaga andu ni marageria media na kameme ndio mwakire na freedom ndikimere ithuiri mami witu tuteithio tumuthike hote gucoka thukuru na ni rugano ritu ni rwakigurirwo uria majournalist makinyongaga story ya mundu tukiuraga rugano rukiuragwo mutheni wa Ngai ateithio mundu aririe na rugano rugigithio uguo no ni ngwenda kwira jeshi ya gatika thengio to ni makorire cucu witu makimwira na ru enough is enough. Ici ciana ni itethekire cia kuigana. Reke ngwire twagirire mami kiroko tene ari wa mbere mochari ya Karatina. Thaa 11 riu arora nginya na gathanduku karia twamwikira na ari koma ni riu tumuhe gitio giake. Ono ko ni atuhitiirie we just respect her. Gathanduku kithia githogothanio hau uguo kanjiro mwakeana gi pick up. Ya gukua mwiri. Pick up no era kuwa cucu. No yo nie brother yakwa na tibia mamu kwite athiagire mwana wake. Riu Ngai ni nderirwo njikare thutha. Ni ndaikaririe mwiri. Pick up ine. Okuma murimo nginyagia muci. Ndiaumite ngwiririe ithanduku ria mundu muku.
Na ndona mami nyambede hebiru imwe. Wanyoike Preparatory and Senior School. At Rizi Wanyoike Preparatory School, we plant the seeds of curiosity to our learners that grows into trees of knowledge. Turina arutani mari no tauku munene wa curriculum ya CBC na ni mahotete guteithiriria arutwo ko develop competencies iria ikomateithiriria go thrive in a rapidly changing world. Goko Rizi Preparatory tutigagirira ati ciana they are curious to seek to learn every day na mari na confidence to do difficult things. Admissions for January na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 na kuma grade 1 o ginyagia grade 9. Tuli na day and boarding facilities. Tucerere aroe thutha wa NIBS Technical College kana tuhurire thimo 0113 228064. Rizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Right, nituguthomana no nginya tuguthoma ta ndawa. Faganda fare mabrema mathigoko oririkana ati maguta ma Exilium kuma Total Energies nimo maheaga engine yaku hinya na makamegitira gutigirira ati thabari yaku ni njega na ni urathie kilomita nyingi makiria. Kumenya maige Exilium kuma Total Energies ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Moige. Right, ni rire njiriga kuigwa uguo ti master ni rire turai na mundu gwitwo rugano rwa gathoni wa Mucomba na rwa Bishop JJ na Bishop JJ ateigwa kurira ndo igwire akiuga ahuragirwo tukwa kaira riu ni magwatitie kiriro hani you know I'm a single mother riu hakiri ciakwa cikuenderera Ngai ona ingikauma thino etagwo we Rumburu ingikauma thino agatiga mwana wakwa ahikanĩtie na akagia ciana Ngai njige muhuro uyu wa riũa atiri we pick up ni ndona Sami wa kuria Nanyuki mena Kavamiano ni manjireta gwa we Rumburu. Thank you Kavamiano. Ni ndamwandikire marua kumwira ati mami witu ni aikarite idiriu mochari na nigeretie kwariria journalist rugano rwakwa rukarengo tugacamania matu-ini mena nuhu makinjire ka marua makwa ni amonire na kana makinya Citizen kana mathomirwo kagwathire atia. But cutting the long story short, we pick up ni ritari akwa ria mbere na reke ngwire akoro kuri wira uhinyagiriria the public life na gukoro ndimuteti especially when I was a woman rep ni guthia mathiko ui mathiko matuthia maingi ni mangiaga mutwe tondu wathi mathiko ririkanaga kiundu kiria uria ndonire mami riu ni wakiona thibitari cia mochari cia muingi mundu igitwe meri 3 ona mwemba ona muthondeke 3 months ucoke ningi gathanduku niko kau mwinake pick up ini na thutha nderone ni kana karia gakurui cucu witu ni ruhuho we form 3 hevo yao wanu tugithi kurikia mwaka ndakwira ni ningo kahuritwo ni ruhuho ka brother yako gakijitwa ni cucu witu ndeto icio ni ciangire na ngira Ngai ni nguthoma na hinya na Ngai ni njui muthenya mwe ni ukandikana ni ukundeithia undu ucio ni wangire ni ndeto cia guthii mochari ona ndithia ona ndiendaga tondu kiria ndonire hindi ni kiangiri kingia nginya riu ri rugano riu ni ndiro guthuka wa kirumbu nyua mai ni mari gukinya kuria mucii ndikurite umuthi ngugite twina lunch nawe na Mucomba we have a lunch date na gathoni no kurira ararira reke ngwire gukinya mucii ri irima ni rienje ati kwao ithi tutiathie bunjo guthikana twathi guthikana by fire by force cucu auga aguthikana by fire by force mugunda wari wa ithe na rwirire na thakame yake aya maragirie ni ko ithe ni mugunda maratarenda mami athikwo kuo tondu cucu witu ndabati kugairwo ku erirwo we ni ti muhiku ni ithe kana ni aya ni nyina emwoyo riu na sister ciake ona aya maramura matikanitia mona mwetia iku no tondu agiciarire riko ri na riu ni kahige ho gaciarekane to Kevin Buthia ri na ngigathikwo ri ni mwaoka gwitia mugunda uraigwa rerwo ni karurimi ndotai na kurio ta riu utetwo hau na guti mundu urarima no kuri brother boy cucu witu ri ku twikaragiria no geithike maina ni ndakurekeire na ndikwarie ciaku tondu ri oke ndigana nawe reke ngwire twathikire mami kijeshi ati jeshi yo twatindana yo ku mta thina saretana kinya njoke nyumbari acio ni omokire na thururu na ki mwiri ukigwa rungu rwa kamukungu gukari hau ona hatire metha twambie kwenja irima karia kavuli ya mbere igitwo mucii tutiendire kwirwo ni kutuguthikana hapo next ndio tulienda kuchimba by fire by force
na rĩtienjirwo rĩa kawaida rĩa ti rĩa 6x6 gũikũrũkia twekĩrire double nĩgetha ko nĩ makumbũria mwĩrĩ manoge maugire tutaenda double ũrĩa ũka gũthikũria mwĩrĩ tũmaugite nĩ makũthikũria mone wĩra wa kũruta manoge no gũkiri ũndũ wa makirie maitũ rĩ nĩ arakarire akiruta ruhiũ ũrĩa mũciĩ ũkoraga mũndũ aigĩte karuhiũ ka njora gakwĩgitĩra mĩkora ya mĩici ya mbũri na ngũkũ nĩ arakarire mũno nĩ okire akĩringa ithandũkũ rĩu rĩa ngarana wake rĩgĩatũka tũrĩa rĩ ithandũkũ chip rĩrĩ iyo mam ni nereke ithandũkũ rĩhingũke arĩringĩte kuga ndagũthikwo kũ kaba akue ndikuga ciuga cia Ũgĩkũyũ augire njũru atĩ ngarana we ndangĩthikwo ĩgĩbunjũka lakini bujũka nĩ nguona nini ndarĩ kĩberebere tu nĩ first born nĩ nguona atĩ maitũ nĩ auma na haro na nĩ oka gwatũra ithandũkũ rĩa ngarana we hĩndĩ ĩyo rĩ mutumia ũmwe mũrata wake Jerry tweka rĩmwe kana ndarĩ mona na Jerry mũrata wa Wairimũ nyina akĩtwa rũgũrũ nĩ nje wanyona nĩ wona nĩ ana maitũ nĩ ngwendete no ngĩkakorwo nĩ ũkona ũrĩra wa kĩrumba nĩ agĩũkire gũthika mami agĩũka agĩkora mũrata we nĩ haro kũrĩ tondũ anganĩta gũkunyĩirwo tondũ okire gũkinya thaa kenda-inĩ tondũ ithandũkũ mwĩrĩ ũkĩrairwo ũgĩkenjwo gwĩkwo atĩa rĩ nĩ rũgano ũguo nĩguo twathikire mami mathiko na ndiũ kando itũra la mokire nĩ makinyia andũ 200 tondũ rĩu gĩcanja magĩokire kuona mathiko marathikanwo kĩa hinya tũthire igoti-inĩ tũtirateithĩka Gũtirĩ mbia ndĩre ti ndũĩ gũkũ nĩ kwao ona kanyũmba nyina ikarĩire no mũteithirie gwaka no mĩciĩ nĩ manganga up against we tondũ wari nĩ makĩrathimo ũyũ ũngĩ nĩ watu nawe ũcio mũciĩ mwathani nake nĩ aharũrũkire rĩu nĩ rũgano rwa mũciĩ rwa mũthenya ũngĩ tũkwaragia ciaka tu rwa mũciĩ mwathani nĩ aharũrũki ni mũgũthikana hakuna lacha nikwambie tulizikana lakini tulipotoka ndonire cũcũ akanyangithia magũrũ thĩ akĩra Ngai mwathani gũkũ ndigũcoka na agĩtwĩra mũtigacoke mũciĩ ũyũ mangĩgoka kũmwetha marathimei no inyuĩ mũtikanoke gũcaria andũ arĩkũ andũ aya na niĩ nĩngũcoka cukuru. It affected me by the way in school but I moved on and later on tũgĩtũrĩte Dakima High School na nathiĩ college cũcũ witũ rĩrĩa agĩkinyire gũkua rĩ hĩndĩ ĩyo niĩ ndarĩ na nyuki tondũ gwĩciaka rũgano hau ndĩrageria kũrũga fast pulling tondũ nĩ tũgũcoka thutha kenĩ mbere tondũ cũcũ witũ nĩ agũcoka gũkua tũkandĩke na akua rĩ I will account for my academic journey. I now mean to career and now I started growing but I want to wind up rũgano rũu rwa family na struggles ciakwa and my resilience and determination in life tondũ niĩ I don't buy shit ũrimũ ũyũ tũrehagĩrwo gũkũ nĩ awa icũng'wa magĩtwathaga na ũkonimani ũyũ twandehereire wa gũthũkĩria mũtũrĩre wakwa. Let me tell you I have come a long way and I have also killed bears. I have killed lions along the way. Ukotiga utisagwa ni chauvinist along the road. No. Na nikio ndĩrauga luta continua. I want to account for the death of my grandmother. Cũcũ rĩu nĩ handĩra ithoma kairĩtu na andũ aya mũndũ ndatũraga ohete andũ marekere nĩ mũtumia wa kanitha nĩ tũhoe ciathire ciikũrũkire twahĩtanio nĩ cũcũ nĩ kũnjĩra arenda ikio nĩ mũhunjia na nĩwe wanjirie thiĩ ngathome diploma ya mbere ya theology na ngĩgĩthoma ngĩmenya no nĩ yaku no niĩ ndacoka thukuru wa biacara no ndamũrora ndona arathimĩra arenda ikio nĩ mũhunjia wonete ndahota kũhika gĩcagi kĩu ndĩyo nĩ thĩna ngĩkĩũra kona no rĩu ndĩario mĩario rĩake njaragĩria gĩgagĩkinya gũkua no nĩ atigire ndaheo nomination nĩ kĩama kĩa Jubilee. I was really looking forward gũka swearing-inĩ yakwa tũgĩthitangwo tũgĩtũra magoti-inĩ akuire gatagatĩ-inĩ kau ka magoti-inĩ no nĩ akĩkĩnjĩra akanjĩra ndũngĩtũra ũmenete andũ anyu but ihinda rĩa kuĩ yake tondũ ũngĩambia gũkuithio mĩrigo ya family yanyu ndũkahota kwĩyaka na by the way gatagatĩ ka mĩario yakwa rĩngĩ mũtumia ũrĩa akamwĩrĩtu ta ithuĩ wa Kĩrumba sometimes andũ akinyaga ũgakua mĩrigo kaigwe rwĩno nĩ nyambe ndĩmĩige thĩ ndĩ yake ndĩende na concentrate na gwakĩra ciana ciakwa mũtũrĩre tondũ he mĩciĩ mĩrigo ũngĩkua reke ngwĩre o mathiĩ na mbere na kwambarara magũkanyangĩte ciande ciaku mũthenya ũrĩa wekia mũgongo waku kagonyoka mũkuruguthu ũgonyoke wage gũkorwo arĩ top rĩngĩ matigagũtambũra na matikenda kũmenya matigakorera ciana ciaku matigakorera ciana gũkũruma magakũruma rĩu cũcũ nĩ agĩkuire na arĩ na arthritis nĩ heho nĩ amũgia na agĩcaya mũno na rĩrĩa rĩu akĩhurũkire twakĩrĩ o broti
no ndio ni ndakoretwo ndona wira wako wa mbere ndaruta na Access Kenya na Nyuki na ndakoretwo thamite ngauma ngoka Nairobi thukuru ngona wira na Nyuki ngaposto ngathie. That's how I started my life in Nanyuki. Riu coco witũ akua ni ndahoire nyina tondu akirio muoyo nyina uyu mumuingati na nyina umugiria ngara nawe riu mami witũ athikwo matiakoretwo macokanĩtwo kana ona kũiguana no maigua nĩ akua rĩ na riu mwari ndari ho nĩ tucucu twĩho rĩ nĩ matumanire njĩrwo atĩ nyina no ahoe njĩtĩkĩria thike irigithathi rĩake ngĩtũma thuri amwe me muoyo na angĩ makuire mũthuri wetagwo Wachira wa Waru andũ ana Nyuki ya gatika nĩ mamũĩ mũthuri wetagwo Mwangi wa Karung'o yahurũkire ona Wachira wa Waru athuri acio nĩo mathikire mami na wapenda sana na no ndiririkana family cianyu one day nĩ ndamerire mathiĩ were mũtumia ũcio ahe rutha njoe nĩ ndakoretwo rĩu ndakĩgũra kaburoti gakwa ka mbere na Nyuki tũburoti tũtũ tũkĩgũra tũrĩa irĩtu sako-inĩ cia wĩra ngĩkiuga heo njĩtĩkĩrio ngue niĩ mahĩndĩ ma cũcũ witũ ndĩmũthike na Nyuki tondũ ndikwenda kũiguaga ũru gũcokaga kuririkana mami witũ uria athikirwo na ni twathamire mucio cio na tukiinga na tukiingatwo he cirokira iha ugitwika riu ri gacoco ri na nyina wa mwana ri no we na right ya guthika ni nyina wa mwana kana tucucu ni nyina wa mwana ni ndakihotirwo cira ona okorwo ni ndagiteteire muno kuga njitikirio thike cucu tondu hana irigithathi riake na ngigigitikira na tugigithie na ngisupportwo muno ni andu ana Nyuki na kambuni iyo ndarutagira wira ya Access Kenya twari ha museum hiyo gwiciria na ndambia muturire wakwa na ndaikarago ngare no na ilikuwa naenda mguu kama msichana wa kawaida na nini tutafika hapo na tugikimuthika kuria mucii nyitira hau no twakiumani hau hakuma ukanda no thome mohoro at least nikio tukoina akahoa akaniga gututhigithaga ni kada nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 4 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom mambura maya ma Christmas sambaza furaha kũrĩ family na arata aku na njĩra ya kũma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom na rĩu wĩna kuma ciringi 20 rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku hũra star 544 hash sambaza furaha na Safaricom. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ rekei turutire Wanjikũ wira tondu ni Wanjikũ atuvere wira 2027 ya kinyari ni tukorania ciuria nĩ tukaumĩra tene mũno gũkĩra rĩrĩa rĩngĩtumĩraga nĩgetha tũtigĩrĩre thirikari ya Kenya kwanza yothe twamĩinũkia Oro boundaries wa na deadline na nĩ ahĩtũkire rĩu tũtũre nĩ kĩagĩte nĩgetha thondeke IBC we ndarenda gũthikĩrĩria mũingĩ ũroiga tondu we tutiramenya kana we hamwe na ithuĩ kana hamwe na arĩa mamũtũmire thaa icio mũthĩ kwĩna kũndũ kwĩna ma MCA makuire na mangĩ marutirwo nĩ makĩria ta ma mwaka ũmwe itũrarutarĩ na mũheshimiwa na gũtirĩ na andũ marama represent tondu ũtirĩ na IBC oma wĩigĩrĩrĩku no shamba Nitugacĩrithitie ũgima wa mwĩrĩ ũrĩmi mawĩra oro hamwe na mangĩ President Ruto kũgathĩrĩria thirikari yake hĩndĩ ya mambura ma jamhuri na atongoria gũtũgĩria thirikari na ũnyitanĩri ĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho nora twamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place wĩ mwega njĩtagwo Dan Wainaina Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atongoria harĩ bũrũri harĩ gũkũngũĩra mĩaka 61 kuma rĩrĩa bũrũri wa Kenya wegwatĩire wĩyathi ũmũthĩ igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio kana rĩratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi. Ihinda-inĩ rĩrĩ President William Ruto no arathiĩ na mbere na kũrekereria ndũmĩrĩri yake na ĩmwe kwa ĩmwe tũkũhũgũra mĩtambo nginyagia kĩharo-inĩ kĩu kĩa Uhuru Gardens. And are now making progress in our implementation strategies. There is now sufficient evidence of undeniable character that together the people of Kenya are hard at work to achieve their shared vision of a nation transformed. Our ability to feed the people,
and to keep them healthy, to empower them and connect them to opportunities, to keep them safe and protect their freedom is improving by leaps and bounds. When we all unite, inspired by a shared aspiration to undertake national building, we shall make our nation great, and our collective legacy will inspire present and future generations. Ndugu wa Kenya, wacha nimalizie kwa kuwauliza, mumesikia yale mambo tunafanya kuhusiana na mambo ya afya. Na wauliza wazazi wote, pale Januari watoto wetu wakirudi shuleni, sasa Taifa Care inataka kila mtoto wa Kenya awe na bima ya afya. Wakati wazazi mtarudisha watoto wenu shuleni, tunataka kila mzazi aandamane na mtoto wake, ndio tuweze kusajili watoto wote wa Kenya, ili watoto wote wa Kenya tuwapangie mambo yao ya afya. Vile na kujenga daraja ya umoja na ushirikiano kati ya Wakenya wote kutoka sehemu zote, dini zote, vyama zote, tuungane ndio tuweze kushughulikia mahitaji na mipango. Uhuru Kenyatta, and making sure that going forward all of us, every stakeholder is on the table as we decide the destiny of our country and as we lift the weights that we must lift in honor of the previous generation and also in honor of the generations to come. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais kuendelea kuunganisha taifa letu la Kenya. Ili nchi yetu ipate fanaka, maendeleo na ustawi, ni lazima sisi zote, mirengo mbalimbali ya siasa, dini mbalimbali, makabila mbalimbali, watu wote wa siasa, makanisa, mashirika yasiyokuwa ya serikali, vijana, wazee, akina mama na watoto, lazima tusukume gurudumu la taifa la Kenya tukiwa na umoja. Onake gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni atugeretie mito ya thirikari ya unyitanĩri. Sakaja ningĩ harĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Raila Odinga ngathĩ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. We want to wish the Right Honorable Raila Amolo Odinga the best in his candidacy for the Africa Union Commission, and we also want to wish him success in tomorrow's debate in Addis Ababa. We pray that next year we shall be joined in this celebration with the newly minted chairman of the African Union Commission, Honorable Raila Amolo Odinga. We're also very happy that we saw you with the former President Uhuru Kenyatta. When these pictures of unity are seen, it increases investor confidence, it increases confidence in our country. Peace. Ageni matiganĩte kuma mabũrũri mangĩ nĩmekinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũcio magĩtongorio nĩ President wa Gambia nĩwe Adama Barrow. Yes, declaration of freedom as a democratic republic was a historic milestone and a beacon of hope and inspiration for many African nations, and these included the Gambia. The people's journey to freedom was difficult, but it paid off in shaping the political landscape of East Africa. More significantly, it remarkably influenced liberation movements for self-determination across the continent. Muthia mohoro makameme kayuka muingi thaa mugwanja mohoro mangi ni ciahanda thaa 10 cia hwaini. Njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no ciki ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta. Ririkana ati maguta ma Exilium kuma Total Energies nimo maheaga injini yaku hinya na makamegitira gutigirira ati thabarĩ yaku nĩ njega na nĩ ũrathiĩ kilomita nyingĩ makĩria. Kũmenya maingĩ megiĩ Exilium kuma Total Energies ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka moingĩ.
nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 13 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Kenya, thukuru wa Advanced Driving tũgĩkũrehera Linda Kesho ya mtoto wako na Petals Kenya, gĩtarũ kĩa Afrika ona gũtambũrũka nja wa Afrika, waki wa manyũmba na bara nĩũnyitĩte thing'a. O nĩ kuga mĩeke ya mawĩra nĩ mĩingĩ mũno. Ageria rũciũ rwa mwana waku na kũmwandĩkithia Petals Advanced Driving, athomere kothi cia plant operator, athomithio matingata excavator, backhoe, bulldozer, grader na forklifts. Tũhũrĩre thimũ 0721328383. Facebook nĩ Petals Driving School and Computer College Kenya. Thank you. Happy Jamhuri Day. Tunajorua ya kothi. Levi wanyina wagatoto arajera, oh my, I'm driving crying at the same time. So fanya hivi park. Ulie. Tumalize story. Alafu sasa uendelee after 2. Juu sasa tuko idhaa ya mwisho. Negatho niko tuthikiriria ni joino guthumondo. No manya maige ano kurikania ati fegi ya Absa ni rakuririkania ati mabura maya mathi guku ndugakwame ni besha ni tondu ni maratigirira ati we na wakwamuka kuhitukira mubango wa Timiza irakuhe mweke wa ukorwo na runi rwa nginyagia 150 o hau thimu-ini yaku magakuria uko ndani. Kile urabatara gwika no ku download app ya Timiza, wiyandikithie kana uhinye *848# urumirire makinya wa mukire ngombo yaku maciringi 1 nginya ciringi 150 na ukaheo thiko 30 ukorwo wari haroni rou. Ndukihinya *848# kana download download Timiza app kuma App Store kana Google Play Store ya thimu yaku. Ririkana Absa ne Timiza ne ya mundu wothe either within wa Absa kana nduri, we ni uraheo mweke wa gukomberwo ngombo kuma gwa Timiza. Manya moja kwa beta gututwara ugo nini ndimucokirie thutha riu na ndererire kaba tungithirio ria kwenda na hinya kana gutwaraga ii tondu he mundu gutithika oginya thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi no iraririkania ene ng'ondo developers aki na kombori marehi mao na wĩigĩrĩrĩki kuri ene ng'ondo rehera ng'ondo no tigirire no waheo rent clearance certificate kiambĩrĩria kia mwaka kugirĩrĩria ndosho. Kuri aki tigirira mwako waku ni muhitukie ni County Director of Physical Planning utanambĩrĩria gwaka. Kuria kombori marehi ma county housing ni tariki 5 o kiambĩrĩria kia mweri. Share office cia sub county yaku uheo bills na invoices marehi ni kuhitukira M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative account 01103715435001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Baby top goko wetagwo taguriti kuikaine na kwendia nyama iria zikoragwo cie top. Ndenda tuingire haha na we no gwetia nigetha magutambure sawa. Etia tukirera kanyama uria mwaririe ni agukumenya we washiro shohe wa magi tekira kanuthu na ndukanjikirire kaka. Aya reke nani ndengerera mugate haha mwidi mweusi arabu mani muongerere gathubu na biribiri arabu menye twarikia turacamania ithuothe haria mwidi mweusi. Muikari wa Degureti Ndonyo gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka imwe kwa imwe jawa muhindi mweusi supermarket Dagoretti branch. Ni gatano gaka tukiruguria ruhonge rweru rwa muhindi mweusi supermarket Dagoretti branch. Right, ni gatho ndĩreciria rĩu ona muheshu witũ nĩ amba gũthomwa kidogo no wega tuga ona ungethi kundu ni gukorwo na St. John's, you know, some therapy, first aid, some relaxing, breathing in and out, as we also learn. No wega ninge tutigagitie iroda muno koguo ni jo ntuthiete wega ni thaa mũgwanja na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIPS Technical College. Goko NIPS uri na mweke we mũrutwo go train skills na world class facilities. Muciari ĩno noyo college ĩrĩa ĩngĩkũhe value for your money. Courses, journalism and mass media, ICT courses na kothi nyingĩ. January intake ni rathie na mbere. Tosherere campus shitu. Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhi na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Na baadhi uko ndani.
mawatho na mekana kuhuthika. Tuko ndani kabisa. What we are saying ni ati Absa ni matororete na ritho ria tha muno. Magatigirira ati mabura maya mathi gukundu gukwama kimbeca. Oh yes. Ni marakuherwo ni oruothe kuma mbeca irio kwenda nginyagia 150 na utiramakania kana we wa bengi Absa kana bengi wa Absa. Kiro batara gwika we no ku download Timiza app kuma thimu-ini yaku kana uhinya *848# nigetha ukorwo ukiamukira ngombo kuma gwa Timiza. Ririkana Timiza ni utungata kuma bengi ya Absa iria irungu wa Central Bank of Kenya. Very good. Muheshi ni agioke riu Wanyoike Preparatory and Senior School. Muthaki umwe wa Gudi Mike Tyson oigire atiri, you can't give kids a fighting chance if you don't give them a fighting mind. At Rizi Preparatory, we instill a sense of responsibility by ensuring murutuo ne participate in age-appropriate activities and develop confidence. Arutani aitu are sharp to identify a child's talent and abilities and align them to a career. Musiali, you have a chance to enroll your child go Kolizi Wanyoike Preparatory School. January admissions na irathie na mbere kumagia playgroup ginyagia PP2 ona kuma grade 1 ginyagia grade 9. Tucerere along Thika Super Highway thutha wa NIBS Technical College kana utuhurire thimo 0113228064. Lizi Wanyoike Preparatory and Senior School, devoted to excellence. Kameme Classifieds. Jumamothi ino mweri 14 December, aremi aido ciothe a Kiambu County turacemania kuria Duberry Stadium muthenya munene uria twina Kiambu Farmers Expo tunyitanaire na BioVitam Organic Fertilizer iria itumite aremi a mimera ta kahua, avocado, mboga cia mithemba yothe matuike mamilionea. Igongona riri rikajia thaa 3 cia rucini na MC nigithingithia na kuingira gutire marihi. Muremi ndugetikire kuhetukwo ni mweke uyu wa gutuika millionaire na muremi wothe ugekinyia Duberry ni akaheo free sample ya BioVitam Organic Fertilizer. Happy holiday with Kameme kayoka mwingi. Right, turathi na mbere na gukwira happy holidays ndagika nini muhesha koroge shoka studio nigetha tuthi na mbere na tabarĩra ya njorua ya kothi na no wega gukwira kuria kwa Absa marakuhe mweke wa gukorwo ugikomba up to 150,000 wewe na app kana uku download app ya Timiza kuhetokera Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku. Ate uku download app yo ukombe up to 150,000 Kenya shillings hatari na kindu kana interest oneriko ugukorwo ukirihio. Koguo nduki download app yo na to nginya ukorwo wi member wa Absa kana ukorwo wi na account kwa Absa ugakorwo ukiheo mbeca icio. Takiwa riri ni ndakuona Hana Juma, thank you. Elena Gashomo, thank you. Dumirini nyingi muno. Why am I crying? Jerry wa Rachel Jerry, I know we are human. Ito tireriru ithu twina empathy. Wow. Mheshimiwa Kanyi wa goko Nairobi County, thank you. Mary Mungai, asante sana nidakuona. Na Dashoka Dona Ken Kabai kumakoria Pennsylvania mrefu, thank you so much. Mheshimiwa Ann Thombe orajera geithia mheshimiwa Ketu Warogoro, thank you so much. Ketu Wanjiko for that matter. Aya, kawarega miano okinyira tena muno. Elena Gashomo, Alvan Kenywa, thank you. Nasikia unamsikiza muhesh kabisa. Onesmus Arab Moirore, thank you. Peter wa Goigoa, Bakita mheshimiwa Ikonya mureige muno mwale amunyaka muno mwezi ni abire kogomera hari aja kidogo. Alex wa Jamii Pishori Rice, thank you. Kegodu wa Omanzen Events, thank you. Mheshimiwa Wairi Mwago ko Kiambu County, asante. SMS ni nyingi na ni nyingi zaidi. Thank you. Muheshiriwe ego shoka gutirio doge tukwera hana tugutigetie na no wega gukwera ati etana gukorwa kuria Embassy Bistro Thika Road. Regular ticket 1,500, VIP ticket 3,000, VVIP ticket 5,000.
tigiti cie at kuria tikitiyetu.com maundu magakorwo meshwafi. Thirikari ya Kiambu County itongoretwo ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi no ikuririkania onjoria ati ihinda ria kugata single business permit cia 2025 nĩ rĩrĩ. Shera ofisi ya sub county yaku na permit iguru ya 2024 oheo permit njeru umuthi. Waheo bill kana invoice marĩhi nĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill 4162022 kana cooperative bank account 011037154350001. Marĩhi megie parking ithĩnjĩro na cess nĩ kũhĩtũkĩra USSD code *476#. Nĩ tũnyitane tũkũrie Kiambu hamwe. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Jetagwo Susan Wamwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, ngĩarĩria mũrutwo ũrarĩkirie form 4. Gĩa ndũgũ ya andũ arĩa megũkũ impact your life positively na wefundithie kothi igũkũrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Twĩna kothi cia moko ta nursing assistant, hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, journalism, plumbing, electrical installation, fashion design na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre. Tũcerere our campuses Kiambu Petans Plaza, Limuru, Thika, Githurai 45, Ruiru, Kayole, Nakuru Sokoni Plaza. Thimũ nĩ 0707-490-390. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 25. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Safaricom. Mabura maya ma Christmas, sambaza furaha kuri family na arata aku na njĩra ya kũma surprise na thimũ njerũ ya Neon Smarta kuma nduka o yothe ya Safaricom. Na rĩu wĩna kuma ciringi 20, rĩu no ũkenere bundles na ndagĩka cia kwaranĩria na family yaku. Hũra star 544#. Sambaza furaha na Safaricom. Thank you so much. Nĩ twacokereria ona wagĩcokereria foda wako ũrĩa gũkĩte. Nĩtigĩre tofeti tũtumia. No for slashes nĩ ciathiĩ. Nĩ ciauma haiya ĩkũri. Ciĩ paki ya mĩcũki rĩu. Tigia. Na kaine nguona tũrĩa ũkũngũrĩire mbutu icio ĩ. Ona ici. Badi. Itago Nyairobi. Nĩcio kondorora nĩndĩreka ũguo maitĩke na gũkũ kĩanda. Cia igũrũ ca. Nĩndĩraririkana twĩna date ya gũthikĩrĩria irio. Rũciũ. Ũmũthĩ tũkĩrĩ na date na Wow. The girls day. The girls day. Sorry. Neka twĩyende ĩtagwo self care. Self love. Rathimwo. Nĩ tũrerera biro. Atĩrĩrĩ. Butu sponsor. Butu nĩcio mboka. Butu nĩcio mboka. Mũthikĩrĩria wakwa ciĩ paki ya mĩcũki. Rĩu wakĩrumba nĩ wathũkĩria maũndũ makwa. Rĩu tũngĩcemania na mũcakũrũ wahota kũria no mũtumia ũrakwa umĩra nyũmba. Ũgũciĩkaga ũguo ndakwĩra icio nĩ mbutu. Wakĩrumba nĩ ũrathũkia. Ndũkamake. Ibuku rĩakwa ndiĩ tũkandĩka rĩ tondũ rĩu rĩ wambia kwandĩka ibuku kameme. Tũkũinyĩrĩria nĩ arĩa matakahota kũrĩgũra rĩ. Na angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ wandĩka mabuku, I would really love to give the first preference. Yes. Kũrĩ andũ arĩa mandĩka mabuku thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Angĩkorwo no wende gũpartner nani. Yes. No nyende mũno mũndũ ũngĩhota kũdocument rũgano rwakwa at 40. Ndĩna mĩaka rĩu 38 koguo twĩna mĩaka ĩrĩ ya kũharĩria ibuku rĩu. Na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene ndingĩenda kwĩhe. So that ndĩhe matanya mangĩ mahota gũkorwo ngĩandĩka ng'ano cia gwĩkĩra andũ hinya. Yes. Tondũ product ya gũkorwo thirire through kũng'ang'ana kũrĩa mũirĩtu wa kawaida athiagĩra thĩinĩ wa society. Very good. Hau nginyĩte. Rĩu twĩna ndagĩka njega mũno cia gũkorwo rĩu rĩ. Ũgũtũtigĩte horu mũno na reke mbutu cikĩmunyũke. Nĩcio mboka. Nĩ mwang'eng'anĩra cũcũ wanyu mwĩna nyina kana maitũ. Na gwatuĩka rĩu ũgũthi mathiko kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa Karatina. Rĩu nĩ ndamũthikire na ndona andũ atwaruta wĩra na Access Kenya. Akina Willy Ngahu, akina Orlando, Meshek nimeona kule wananiambia hata kama wasikii wote Kikuyu wanafuata marafuata live na ndimurethenge ntondo hiyo dona turaria kuria and this is not just for purposes ya kuria. Yes. Muthi na mbere na kwira andu aria mwendete ati Waruguru ni araria na ni wega mututhikiri twina muthoni tondu andu mumaga kuraihu na ndukanone riri wa muti wage gukorwo kienda gutara muti ucio witirwo mai meka igana na maita wanarengwo gukinya ngwo guthugumirwo na gwikwo maundu matari mega. Yes. So we are coming somewhere and headed somewhere to the glory of God. Amen.
Riu no igwa ni twagucanĩirie we cucu witũ na nyina na ngĩhotwo kanua nduthi kuga ona ndi na kĩhoto ni ona ndianago akarũa tia kwĩthie ngauge nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ njĩrwo ndĩragirio kũmũthika nĩkĩ na nĩ twatũra nake rĩu nĩ ndagĩgĩtĩkĩrire no thutha ũcio ndagĩtuĩka MCA ona maitũ nĩ akĩhurũkire maitũ rita rĩa kerĩ na surprisingly by the time aikinya ukihuruka family yake twana tu twakenda twamurekereirie fiu tondu ihinda riu riakwa ria marakara na ki na guthira through ruo rwa mami na rwa cucu witu ai muthenya umwe ni ndahurirwo thimu ni cifu wetagwo Samueli wale wa haria gia gatika aikanitie kuria kwa bari ya Buteni kwa umite family ya Buteni na mugeithike muno andu agia gatika igikirwo he mutumia wi thibitari murimo karati nai na aretwo ritwa wa ruguru taria mundu dio nti andu angi meyumiritie muno siasa-ini meritwa wa ruguru na ru maitu rita ria keri ritwa riake surname yake ari wa ruguru na kiro mutumia ucio ndarigite guka kurorwo na tuni araria ni orio ka ni oyo mwiritu ukoragwo Laikipia witagwo Kate nyaugire kau ni kana ka gacucu gake ti mwari gacucu ugo ni maitu rita ria keri na gugikikethererwo na thiumo kumenya kuria gwitu na ni makionire na thiumwe wari then ku wa family ri hau kiriko kwa Kamwaro Mr Kamwaro somebody there ni makindu maneire na ngikirwo he mutumia wauga wiririte nake thibitari ndikiwe kani mathina ndu ina kuo family ciambia kurwa ni migunda na mwambe kunyarirana kiro kiu gia thina ni giukaga ndikiwe kani kiro gia thina kia cukire muci ucio ciana cio theikitwika ni cia hinyiririka kiwango nginya maremirwo ni kurora mami wao ukuri-ini ucio wa miaka 90 kindu andu mutumia ucio agitwika nake atigwo moko-ini ma tucucu twa mwari wari last born yake nake ni acokire gukua thutha wa mami witu gukua ndikwenda guthika rugano-ini kau no kaini mami witu gugikua sister yo bodi wa cucu witu ri abi thuwe de wanjitire kunjira kwa hili nigetha kwe thikũ igĩrĩ tukuma dauma ukahaka meme-ini riu kae niĩ kae kindu kiria gagikinyire muci no murengeti umwe rimwe ndihumbagira ngakiririkana maitu na gakaravice ni kari hoi o indo iria ciarĩ gũkũ Ngara to Ngara we ari o mwiritu ibangite no ndimenya nini duinia mutukuraga I don't know I mean indo ciake iria o ni no we emwe wake ari neugaga nie tuindo twakwa kinana kina ciakwa di jacket ni digikoma ja gukira cathi cikurukira indo ciakwa umirengania ireho ndui twagikanirio andu ria magikanagio tondu riu mundu mutaraikaraga nake ri na mundu atari hakuhi na family yake ri ithe aria agikua aria magitugitio magiteithagia niguo gwagithire na koguo tundu tu twandu gukorwo magitikirwo advantage aciari ao na makua ri I've also gone through it na juge one of the things ndirutite na rugano ruu rwagutwika ati mutumia ucio ni gwethwo ni public njirwo kwi mutumia murwaru ni ndakirehire biro naki tukimuruta tukimutwara thibitari ringi ya miceni kiuguo kumwethera irio ki na mwanake ucio wakimuroraga gacucu gake ai kiroho kiria gia thina giacokire gikingira muci ucio ri kiari iguru muno ni ndakimerire ni ngurungamirira mathiko kindu ndaregire gwikana ni ngwiyumbura ri wakarindie guku ni ndaugire ni umire kwao ndakwira ndaugire nie ne ngurungamirira mathiko na kila kitu kindu itagwika ni kurugira irio cia mathiko ndarigiro ndarugira mathiko na manyure makihianaga mama thwa moke meko atia ndakwira ni ndaguri ithanduku ngiria biru ngika everything mahua everything we gave that old matriarch decent send off no magutiarirwo ndameria kwa ni murenda kumarugira ninyu muruge muthie mbeca iria mugucangira tuguti kindu ngwenda mututeithie muthie murugire ndiarugire na tutiendire iruga na gwathira ndathire ona nyuki kurira ngihingira na ngigia bleeding njuru muno ni tondu riu ndaririkanio maita matatu riu mathina maria athirire through riu kae kaburi kiarahwo hau kike ithe tukiura thire kwa tutigucoka na tugikiura na andu othe makiura na kaburi ni ciura muci ni nyingi cia kinyonga umugwanjari na andu ni magukua we hindi yo tondu thutha wa incidents yo we wikiroho kia harurukire gia thina na gia ikuo muci ucio
Riu kana gutie migundo ya rwagiro uti mundu rarima na mutitinagira nayo riu ugikarite oro uguo na wakirora ugakiona lesson imwe ndingiruta kirumi gia tiri it's real ona ngikoro hono kete ugathikana kari kuta wa ruguru karo kavatithio ruwi ruriku ona thi Israeli utofokio Jordan uhoro wa kihoto kiene na tiri na kunyariraga twana tutari na hinya wa gukurorera it brings a problem na atimia twirute gutiri kana kega kuri karia kangi tigaga ikubaguaga twana ati mwari guo mukuru ni mwega tondu ucio ari kwereria githomo kiari kiritu kiari geitonga no ayo thomithiti rurenda kumonithia tondu aingi atimia nio mahuranagia mici na kurehe classes kia mwana muthomu utari muthomu mutongu no tari mutongu muhiku no tari muhiku no tari muhiku na baithato ni juge product yako ya gukorwo ndwarito kanitha-ini then wa PCA de munini is something ginya ruciana ciakwa we are very religious na no nginyagia ndimarute kuhoya kwihinga kuria na kunywa kwenda Ngai na guceragira andu aria matari na hinya ona kurutaga indo ciaku kuheana tondu kwaga gwika uguo ndanona andu mari family ni yo ndaciarirwo mari na indo hinya na mari atongu ndio na ciothe ni ciagire mathagu tondu aigiao ni ukoroku wa kwenda gikuini gukoragwo nowe na nowe ukoroku urona siasa-ini wa mundu kwihuraga githuri tondu ni wori iguru ndiwe no majority leader riu guku tutigakinya barabara ya Kibaki ni uria we unenehete no uria uri mundu wa bata muno ndakwira cycle life is very unfortunate na karma is a bitch Ngai ni aka make sure andu acio uraherithia ni uka ihinda riaku ni rigakinya na wakana ngakoro ndagire ihinda iraihu ria grieving na gutangwo ni maundu macio tondu wa kugia injuries maita mana na ngikoro ndi mundu wina hinya muno ukorwo ngihota kurekera na so rekeri wakwa ni gathabari ni ngioka tabarira yo ngi ni tugakorwo tukiaria uhoro waku akota gwitikira maria utangihota gucenjia na kurekia andu tondu wa kirumba ko kuri undu muritu ni kurekia anti ucio wanyu higeo igwikite uru anko cio higeo kurekia brother yaku sister yaku gwikite uru andu mwitainwo nao ni bareke ngiguthekie ni he bible icio cio ndiadigire bible andu raganjitaga Dr. Kit koguo no nginya thome ngikige PhD hingie kiriendaga na ni endaga ngigituike muunjia gwa ukihoteka muthenya umwe Ngai enda ni ngatuika ni endaga then riu Bible yo adigire he karatathi ndatarorire ndenda gukweka rugano ora muthuri wakwa ndoi ndukirikaniro ithi turakinya he muthuri wetu wa ndukirikaniro ithi ndego guo tondu Bible yo ni amionaga ni ndimiendete no ndo he karatathi gatarure umuthi wa ithi athi arore Ngai karatathi kau ri ndanganganaga na Ngai na forgiveness kandikitwo ati atoria muciari atangiriganirwo ni kuongithia mutumia atangiriganirwo ni kuongithia kana gake ri noguo nake Ngai atangiriganirwo ni inyu ndoragia no ucio riu thiko icio na ni kuongithia mariganagirwo ni ciothe nginya kau ongithitie no ari karia na kanyari tagaka and when I had struggling with forgiveness ni ndathire ngitarora page yo ya Bible ngiuria Ngai wajira mami ndangidigana ona ni ariganirwo nini anyongithitie wajira cucu ndangiriga wajira family ndingigutirika ni ndu ino kigiki ni ino haha ni oitagwitikia unjerie macio mangi mandigwitikia then I realize I talk to a friend I realize now ndingihota guthi na mbere uguo na ndingihota nginya na kugia into a relationship na kuingira into marriage ndingihota tondu na kweru desi asa-ini ni betrayal after betrayal mela chauvinist my MC mamwe na MC arahuka by the way ugeithike we wari gitungati ora indi itwari wa Kiambu harassment issue wakoraga mutumia wauma chapter ya mathina uingira chapter gitagwo marriage ukaingira chapter gitagwo career ukaume gitagwo society ukaume ngiru ni finances na biashara na kuiyo na gwikate tondu wa kirumba nginya ru gikuini giki kira kiratuma wone andu mandikaga kavira maukioya mundu muige wira-ini waku uguo mugikuyu uragia ndakwira takimuiki kiwa ndonire mwaganie nakio gitagwo Ndama Mobile Spares no geithike kibebe ugeithike muno Ndama Mobile Spares ndora kibanda mkiu ngori na muikio ni ari inya ni mamikora ya gikuyu wandika mundu
kindu kia mbere yuragia akuia biashara yaku atia aigete yaku nduke au next iyo no chapter ki wakiruba tuguka na ria ngiru ne betrayal in the marriage tondu na wandu aya itu ona wiki atia ona ni jivu uge baduru kanika wiki atia ona kinya turathi ona kinya turathi wa musangango dakwe ona thie ko thita itataveta ona kinya siringi Zima ya kitu baby tops ona vieta itataveta ukocho unyoga uwe kama Aisha Jumwa anasema hichi kiuno niko kazi yake atingiza kiuno mekegwire buriaro wadio kwa ndiye modali wakiruba dakija ado edemo Martin Luther King akiaria akiranye uthi wenzake kule US that neona ile maundu maingi when he said I have a dream ali dio horo wa dream todo nionete in the world of practicability it was not working leo na wewe mutumia no ginyagia oge na your world of a dream that one day you will arrive there you've been to the mountain top guti mundu kinyaga mountain top atabete kwambia guthira valley na akona mihunguru akona ria guthiaga let me tell you marriage is not a destiny marriage is a journey and jo no to gukinya koguo icio ciothe wona ndakugwetera ri icio ni pillars na foundation ni nginyitia uginyite kinya andu akwitikira ta mutumia na kwenda that's what I would say. So gweshiria that's my life and I wish I not to get chapter ya wana wakwa withe wakwa tutana hinga withiri ni wahetoka form 4 tondu ni jo haria tugutigira twena 20 minutes na no uregeithania 5 minutes kono twena 15 minutes so ni ndakire kigeranio giakwa na ngigea C- yatukire wega tondu wa mathina maingi ndathirire hau through. But immediately ni ndagicokire thukuru I started doing now a certificate course to a diploma ndo ni gwithomithia riu ndikire muthunguria muthunguri ona ni hagukinyaga season nake ambie kuginda kwira athungu ni moraga kirimwe matu ma dementia ni ariganirwo ki so even she's not even responding to emails na kindu kimwe gwenda kwira andu mundu anaguteithia ni mwiriega for example mere mungai oe kana ka muthini athomithie coka kuri we mwire thengio no ndukamwire riu ndenda guthi university ndwara mundu ucio aruta kuringana haria akinyitie yes that mistake I knew it very early and I didn't learn by mistake ndalanire through other people ndanona twana tuingi kana ringi ni wagateithia haria wagakinyia ri the next thing ni kariganirwo riu gacoka kuri we guti undu ngikoi na gatiotete gukuraga gikuria beyond horizon ciako kumenya ura kangiteithika na ingiao aga mundu ukumwya rita ria keri mundu cia mwira ihinda ri ndingihota ri mamagaruruka makambia kumacambia na kumahura which is very wrong yes koguo angikorwo ri product ya gukorwo wanateithio ni mundu cokae mundu ucio mwire thengio na umwire ungikenda mundu ukwirutira even on volunteer basis gita kiro kwenda ngwikire kingigana ngatho yakwa ngwikire uri ungienda njike gatagati-ini kau ka mathaa maku I'm a product of volunteership mentorship gutire mundu ngiruta ihinda riaku na mathaa maku atoe ni ubatara matatu kuinuka na ni ubataraga kuria tondu kindu kia mbere kuma class 8 o kuma form 4 kindu kia mbere uri very naive chemistry tio turi ya na physics ni kwamba kugia experience na kumenya guikara thoko-ini thoko mina kukana watu na kupata kitu na kosi unaweza fanya kwa mkono yako na nikio kuona when I was a woman rep ni die insisted all rado gika kothi cia moko ndoguti mundu ngirarira wina kothi ya moko I think I have a manager who works for me ni plumber kothi yake ati ona kiangiaga wira wa office we thondeke metha thondekaga plumbing wira kana sewage yako ro indo sewage plumbing I'm telling you the truth tondu na wandu ingito wathoma nditukumitie muno na tiuru uko wina ungiandikwo white collar job but oriaga mathuku matere mari handu yari compulsory andu guthie NYS ukorwo ina kaundu ngikira naguo kugwaku it is very important nigetha ku bridge gap ya andu kuingira into post university or post secondary school or post college depression tondu andu ingire mathiagira through depression na makaingira into crime ni uko guti undu ungihota gwika and I went to college at Kims I went to Karatina University urethomithia atia actually I would drive from County Assembly of Laikipia
tuthika hora nä kwagärire go to school ngacoka warä form 4 wathikå no ndarä form 4 rä nä ndathire cithambire gä ka diploma cucu diploma ya cucu witå enda å hunjie enda ndä kä må hunjia nä gwä ciria ecirä tie atä rä rä kairä tu gaka nä gakå ra kambe gathiä gathomie å hunjia jone kana nä gagwä tä kä ra gå thiä kwa ngai gathiä kwa ngai gatikore warå gå rå no indathire ndarä kia ngä mwä nä ndarä kia yaku rä u tagå thiä gå thoma yakwa no må hunjia okaga hau atinda acå mä rä ire cåcå hau ndorete nä onete kairä tu na ndiä na å ru na tiothe mahikä tä rä ahunjia icorogoco ndiä å ru no rä u tondå ngä kä rerwo ndakiona mĩciĩ ya hunjia rĩu niĩ na cũcũ witũ nĩ endete ngai na rĩmwe nĩ okaga gatwĩra nĩ gwacera andũ tũkerwo tũkome tũmeherere mone handũ mangĩikara na kĩ ũguo rĩ niĩ ngĩrora ngĩona mũtumia ũyũ atũragwo arugagĩra andũ niĩ ngĩona niĩ rũrũ rũgano niĩ ngaba njĩrwo ndeithie kanitha wa ngai ndeto ya gwĩtwo mama kanisa mama askofu niĩ ngĩona niĩ ndikota rũhoro wa kũrugaga rũrĩ nja na kũũcitaga keca niĩ ndikota niĩ rĩu kaĩ rĩu ndakiona cũcũ mathiaga keca rotation bacaga thogo geithĩke wa harĩa ndemu hohwe ndamu rĩu geithĩke mũno mũndũ wa ngai nĩ njũ nĩ ũhunjagia kũrĩa mũkũrũ-inĩ rĩu acio ndĩ kairĩtu kanini nĩo mandutie kũhũra ndarama ndĩ mũhũri wa ndarama njorua na karingaringa na nyũmba ciothe cia ibuku rĩa ngai cia kĩroho ndarĩ kalta gal kao hĩndĩ ĩyo rĩu magakĩaria na thiomi kĩ ngakĩrwo nĩ ũgatuĩka mũndũ mũnene I used to believe it by the way and I'm a firm woman of faith no rĩu hau acũcũ gakwenda hikio nĩ man of God Bishop JJ ũndekere nĩ ndahũrire kona niĩ na ngĩũra rora ndaũikio nĩ ũrĩa ũkĩrĩte thĩna atiri kĩrĩa mothio sandi kĩmbratha kĩarĩo rĩu kaĩ sasa nikajisomesha nikitoka MCA sasa ndio nianza kutafuta kukua MP but kuna wakati nilifanya kazi na Access Kenya Access Kenya twari na CEO wetagwo Chris Dauma Chris Darigano uraruta department ile nĩ gũthoma ũthomire kana no theology no we went to school and ndakiambia gwĩka diploma ya management na kĩrĩ ekero twĩtaga information and technology wathi cukuru ĩrĩkũ diploma I went to Kim ndathire Kim na he kĩndũ he kothi twathomaga yetagwo ya information and technology na rĩu ndagĩthiĩ kũrĩa Kim andũ magwĩtwo Access Kenya nĩ macaragia andũ akũmateithia ndio rĩu internet kiki nĩ ciambia gũtamba matũra-inĩ and whatever so they called us, put us to school trainings and what and then we were dispatched so na ngĩgĩtũmwo Nanyuki tondũ Nanyuki thoko ya Nanyuki nĩ nene mũno and my first unit gũkorwo ngĩmekĩrĩra internet maiden twarĩ na andũ metagwo British Army nĩ tũtiangĩte wĩra nao na macamba ma thũngũ acio othe twĩ nao Laikipia ingĩ ao twamekĩrĩire network na andũ metagwo Access Kenya wanja kuona kamũcara hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ kĩndĩm kĩrarĩhwo hakuhĩ wĩ ngiri 38 wĩ sawa 38k niĩ no mbere ĩyo rĩ no rĩu mbere ya kahinda gaka ngakinya kwandĩkwo nĩ Access Kenya rĩ nĩ mehaso nĩ hasorĩte there is a bit of it I need to tell girls tondũ nĩ ndutĩte wĩra as a merchandiser and Hako Industries then Chris Kirubi I had Polycarp they started being my friend long time ago Polycarp has seen me grow and he met me as a sales rep and that's when he noticed and realized this girl is going places mwacemania kũrũ nĩ ĩndũ arĩ Hako marĩ na Chris Kirubi ũyũ mworo na Kirubi then harĩ na kambuni ĩtagwo Kevian Industries nĩo mambia rĩu kwendia juice ĩno ĩtagwo Pick and Peel na Pick and Peel ndege yothe thaa ici ndĩraingĩra kuma Emirates gũthiĩ East Africa ndege ciothe na across Africa gũtirĩ ndege nyingĩraga itakoraga product ya Pick and Peel Pick and Peel mwene Pick and Peel ngwĩciria ndiomire njamanĩtie nake tondũ ndakĩrĩ o kanda ya gũkũ thĩ kamachandaiza nĩ ũheane order cia supermarket ũhure tũmatunda tũu ũtũbange wega and many people would meet with in Nakumatt rĩrĩa arĩ kũrĩa Nanyuki na nduka cia jeshi amwe twacemanagia nao
Awagura, Alois, Adotwasamani now those days. And they would see me and see this girl is going places. I've handled at one point. At one point, I was a supervisor in a restaurant. Korea Nanyuki. Getago Springfield. Na kweli dona gada uganda dagite kia woman rep daru magomono ni blogger fulani takugweta ritwa ryake because not worth mentioning riu akinu makajira mundu rahuraga metha anganga orarugamagirira tuita aratura ni atuika woman rep atuike woman rep do yaba kuigwa kurere umete a life and a chapter that I own that ni twarutie wira na muthuri nyendete muno and I respect a lot na mundu ruga nyama iria njega muno na nyuki etagwo Charles marina mundu witwa Richard Korea Springfield Hotel ni ndathire kuri we ngimwe maratathi makwa ngimwira nie maica ndeigwa ni mandindikite muno na ni ndenda uhe wira no ndakiutie wira mweri umwe ukinema tondu wa mathaa maingi makuruta wira na indio ndari na kana kanini nyugire kana ndio ndari na kana au ena karugano ka next chapter tio ni twagioka tituroka season 2 nigetha riu ndimae karugano ga character character development yeah my people anti Jamaima Echo I mean, I got a character, I'm people. Then, na hustling. Iyo ne amu the nyosi ogi. No, tamera ni draso. Ni next Thursday. Ni getha mamenye 19th. 19th. I'll be around. Thursday. Ni getha tusoke. Juke de mahe ohoro. Riu wagu samania na my people. More men. Men. Ure bako nyonia. Otiro ndorona. Madira tabura. Kare karagire ko ikyo no mutungateri. Titambura gathioroje. Ona batia tamburire kwe. Matia tamburire ginya kuguru kwa Fanta. Abatia da kumenya. Tigo ogwo. The first day in my life I knew a man, I conceived a boy and he's my firstborn. How old is he? Forget about it. But the first day I knew a man, I conceived. Immediately? And I conceived a boy. Manze. A boy I love so much. Karibu ni kuite fala. Ni tunaenda lunch na wewe. No, tioro na ufala. But naivety ila daddy nayo ri. Asa. Hold. Nikuringa wo. Asa. Endo nyitere. Eo toka njia thande. Twa marigi, twa mahorera promo. Twambie. Kaire tugacoco kabajimire kana gaka ikakimenyithia kana gaka mweshimiwa mweri 19 niagakorwo hakiaririria kaire tugacoco oriri na naivety hau akigia kahii tika munyabutu uko na ngai muhoreru thutha wa gwika theology na kurega kurugira andu na rurinja kesha ta Reverend Joy wa Bedikengei Mama Bishop ugeithike muno Reverend Joy nitukwendete na ndukana hutia andu bypass Joy na ndukana rori andu manyira na nituroka kesha ndina ndarama na ndiagurira wa kiruba karingaringa atuoka kurara ku kwenyu karara ku ndugituika mutimia wa Bishop Digital we meni no turugire Joy ati tuvusha giri tuvutu hau utorugire na peni ndako heno tithi mkaf tunakuja kesha ya shosho ku revenge uko kwenu turugirwo hada ndirenda tukahutia handu hothe ha wira ndirenda tukanjiririe ha tomen kwa no uma goko kwa mweri umwe goko kiravu giki kana restaurant ino it was a restaurant medagia nyama I can't work in a club, that's my faith. A lot of respect. Okay. Gwiciria training yakwa yari military training. So I'm very clear. Na natakwa ra majo they know I'm an alcoholic. At all. Matter of choice. Zero. A matter of choice. Wow. Yes. Na gwiciria as part of my upbringing. No nyende kwira muthikiriria wakwa. Ndarereirwo muci ndakorire the 4 generations makinywa. My great grandmother used to drink. My grandmother would drink. Nigetha akinye kuhe Ngai muturire wake. I met her in my early days, 2-3 years therefore. Nidamukorire akinywa.
na ndakorire mami witu akinywa na athi gukuta rumu thitwi thigukuri hari kamwembe kari hau kari ganiti na muthuri wari hotari maguru wetagwo wa weru twamwitaga pewe twariganitie nake kuu riu ndonaga mekaga conference ya kamunyweso na nä å kä gä kå yå nä atana nä marugaga karå muno na rä ngä å kona taskarehwo ekuätwo na må gongo na kirä karehwo andå makarä nyama magagä tä ra mbica nä ndithä na na njohi and that's my faith but I made up a choice and a decision that it will end with me it will end with me and my generation that ndikwenda kuma from a disadvantage point you're struggling with alcoholism and addiction with alcohol, drugs, substance or anything and poverty na gira ngai mwathani ndeithia. There are two things I hate in my life. I hate witchcraft. I hate people who are into infernal kingdom. I hate people who practice such things. And number two, need to see a joy icio ni cianemire emwe na ciaca wala ikipeti ndo kijitanga murevia ngadui ni thauti ni ndina thina nawe njita murevi no kiutindago gita ciana ciene ciaku ni gutwika na ni gatwika we uhoyagira ciene uru na wanyona ni ciaca-ini ndi mutumia very focused na ndiramenya niki ndireka na njuge ukimemena njuge ngimemena na ndamimenie tondu urereirwo ga center na ga town andu maranywa joy na fagi na ki tamba weherie kindu gitagwo progression hau na andu hatari ngai inakuwa shida sana and I will tell you kama kuna madhabahu nimeona kwa familia mingi za Wakikuyu zinawasumbua ni kamuti kau akorwo ku kwanyu hau mucemanagia rungu rwa mukondovia na mwembe kana kamugaita kana kahua-ini mukanywa mugacoka mukarwa mugatarũranĩra nguo mukahũrana mukarogana na kanua na ciana cianyu ikamenana na ndina thina na mundu ni anyukire anyuaga ni kio ria kwenda ndaria ciakwa ni takitu wa ruguru ta mutumia ona korwo ndi mundurume ni ndanyarara njohi ni ndanyarara dawa ni ndanyarara iyo maisha yote ya uraibu hindi wengi ndacoka ni ngamoria njikaga teria ndenda gukena and if you hang out with you and you're drinking am I comfortable, am I not comfortable na riu ni itua riakwa because I said kwe maundu ma foundations na altaziria ndakorire kure ndaciarirwo I must deal with them one by one na basic reception ya muzi wothe wa Bugikuyu ai gacohi niko karingaga hodi mbere yo curu wa mukio wa bakurio niko ringaga nyamu ena kinya na dina mukarimani dina thina nawe icio ni mwathani haleluya andu ni maringo kiria bararingo but I think me as a matter of principle me my brother it's something we've taken up as a family that he maundu twathirire through tukirerwo we really do not want to go through them hemudoro igatirire ati ni njikiritwo kuria sarvidi kinya gibao kia bara gia kuorania rubu Lydia Chege turatarwo maundu serious so kindly behave can you just behave Lydia ni mutimia mwega na ni gitizati Lydia Chege ndakugeithia muno riu ni itua ati kinya rumu kibao kuorania rumu riu ni itua yakwa ndithukagira na ndiri yathukira ndiri thina tu riu ni itua riaku reke njuge andu different mapambanaga na maundu tofauti yes na background itikoragwo ihana-ine ndanona certain politicians aratakwa ona kuria Laikipia kora mundu aingira kirabu na mwari makaingia na murio na bodyguard magaikara thi makambia kunyua mwari akambia ku misbehave ithen ara misbehave na they are just okay na matiro no cio ri thina koguo tundu tuu tu ni ndituonete ka setup ga gicagi na ga thina ri ndigwiciria ni setup ndigenda ciana ciakwa ithire through finally njuge uhoro wa mundu kwihe a second chance in life ni kindu gikia bata muno tondu hakwa ni ndihete second chance ya kwendwo na kurekanira na makiria kwiruta kiongo giaku gwikaga factory setting wathi gukoma matu mothe na vitira iria ciothe uthire through andika list ya njangiri iria utabati kuriganirwo nuria magwikire no ndukende kumaiga hakiri-ini ciaku in your conscious put them in your subconscious na kukura you view ati no uririkanirio kimundu fulani gia gwikire uru but in your conscious no ginyagia wikire positive energy nigetha wokira kiroko ukorwo kihang'ani tondu wa biashara ciaku targets ciaku career yaku na goals iria wihete otherwise many people
age muiritu ranjariria no kurira urarira anga mundu ni akuhirire ihu anga ni athire mwana ni wa ngai anga school fees ni yagire. I would tell you story ya airetu aige especially atumia tuli nao thini wa siasa aigia ko mundu thomete na thina aigio ni gwithomithia methomithirie na koguo he bata utangienda guti mundu ungikwenda utangiitikia guti mundu ungigwitikia na nikio ni ndikitwa wa ruguru the product ya kwitikia ndukama kio ngigwa rucio ngiuga ndenda gitikia governor ni kwitikia ni ara nyumite na kuria ndorete ucio ngai wandutire ku ona mbere no andu ari ona president no 100%. And so I've kept saying and ona hidiwe gitasamania Thursday nitukaria a little bit about finances tondu na ithuĩ atimia ni tukinya handu tukeriganirwo na ndikwenda kugweta anybody no rimwe ni ndimwe hari character-ini kirathio andika ukandirikania atimia twendana twendanaga na mbeca na finances na properties kana ki ndikwe mundu murata waku itakwenda kugweta ritwa riake wakwa andu ni marie mundu ni acere gwaku arie kiria arari mutumia murata wakwa no kivetire mundu akoro hapana tabulika hapana peleka kwa kibeti hapana peleka kwa shares hapana peleka bahali capital center iko ya dola tiga ndakura keruka kama ringo character kama uko ndo karigo character gatoke nyau ni ndena mbutu ciakwa tigana ni tondu mitambo-ini ri ndukarigo aiki muige zip na dinauga zip igi kiveti ameonyeshwa maneno especially finances and politics. Thank you muthikiriria wakwa nginya hindi ngitwanane happy Jamhuri Day na thank you ni tondu wa gwitikira gututhikiriria ndaigwa wakirumba turaria kuria ndaigwa ni mugomeire kasongo na mutire itheru ni mugomeire kasongo ni mundu uria wa ndonyi wa mudonyi ri uria turagire kibua ri araria ithite kumuthi araria riku wa mudonyi unyara gikuyu we wa mudonyi muthenya waku ni uroka mwina kasongo we will deal with you like poverty no ratuthaire poverty wakirumba nikio tukiraga tene naona anyika tadigithie nitakapo paka nipate ile nataka wa mudonyi the wa mugikuyu we na wakipiririki wako ule gwitu na ikipia munyarire gikuyu na mutwendie muri muhune githurano kiu kingi muinuke ndarikia shai ni ithare ya shai wabere he mutumia wa hutio ogwiririe na njira nene muno haya akiondoka kwenye gwaride muondoka kwenye gwaride sasa Majangili Dosi ambaye anaondoka kwenye gwaride ni mheshimiwa Ketu wa Ruguru amekasirishwa na Ndonyi man baada yake kuvurusha machozi na kutoa mbutu tunamtoa na wimbo Kasongo yeye. Thank you so much my darling fans ni odo wako yumeria na ni mwa yumeria na njera nene ona ne ndirari gweterere tutihikirwo kanyamu gaka no ngai ekire okuo ngai enda turikie part 2 ya njorua ya kothi nigetha riu tuthie kindu gitagwo Christmas na ni njui ni weruta kaundu ni enda kunya na nderuta koguo ngai atukinyanirie muthenya wa rucio tucemanie ndunyo ya ndaguriti rucio ni ndunyo ya ndaguriti tukahingura mweundi muhindi mweusi tukaingira wa one love yeah man woo one oh say Zara wa tumire tainoke uga ate heka ndo nea okay katukirugamio ethire abai abai nengwenda gutuma ngethi ciakwa kuri andu ba Gicugu aciari akwa Lydia Waweru na Fredrick Waweru
aciari aria manjiarĩire people nĩ tutigage ukathathi tutarĩrie people mugeithike muno ndero nĩ magũthikagĩrĩria na mauga hai kaundu mathomaga kwa mataroi na rugano rwakwa mataroi ona mĩaka ĩyo ngoretwo nao makĩria rĩu ma mĩaka 6 nĩ ndamuhoya aciari akwa mũnyende ũguo ndĩ na thengio nĩ kũnjiarĩra mũthuri nĩ maiguĩra haha kameme nĩ kayũ ka mũingĩ cio